Nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩngwĩhoka wathakame na ũthingu wa Mwathani. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkanitũcire twenyũre ngoro nĩ ũndũ wa kĩrahau njĩra nĩ kwemba nĩamu yanembera aingĩ marigwo kĩaga kwĩyoke kana kĩga kĩmwe icingĩona wagĩa no kũbunja tũroteithũrana ro nginya mũthia tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ no Ngai yakwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza. Peke yangu sitaweza. Omba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, oh, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza, oh, niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema, we ni baba wa yatima, unione nirehemu, uniponye daktari. Rafael, Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza, Niokoe, niokoe, niokoe. mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, niponye, Niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba naomba, Yesu mwana wa Mungu, naomba, niokoe, niokoe, niokoe. maisha yangu, Yesu mwana wa Mungu, naomba, niokoe, oh, niokoe. eh, Yesu, Yesu mwana wa Mungu, unaweza yote, niokoe, Yesu, niokoe. naomba, Yesu mwana wa Mungu, ombi langu kwamba niokoe, niokoe, niokoe. eh, Baba, oh, niokoe, niongoze. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi ndĩgakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũrĩa tũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kwanyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga iyake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo wega wa mwathani ũnjingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Gũtugana Ngai we mũtugani kũheana Ngai we mũheani kũrathima Ngai we mũrathimi ngũtuĩrĩtie ngona nĩguo ũtariĩ We Ngai gũthera we mũtheru We Ngai gũthinga we mũthingu We Ngai kwĩhokeka we mwĩhokeku ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Kũgitĩra Ngai nĩũgitagĩra kũhonania Ngai nĩũhonanagia kũhonokia Ngai nĩũhonokagia ngũtuĩrĩtie ngona nĩguo ũtariĩ. We Ngai gũthera we mũtheru We Ngai gũthinga we mũthingu We Ngai kwĩhokeka we mwĩhokeku ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. nĩguo ũtariĩ. We Ngai mũthera, wĩ mũtheru. We Ngai mũthinga, wĩ mũthingu. We Ngai wĩhokeka, wĩ mwĩhokeku. Ũtuĩrĩtie kono nĩguo ũtariĩ. We Ngai mũthera, wĩ mũtheru. We Ngai mũthinga, wĩ mũthingu. We Ngai wĩhokeka, wĩ mwĩhokeku. Ũtuĩrĩtie konoguo nĩguo ũtariĩ. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ ĩkinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo Na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya Mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda. Na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe, kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ũkĩhũthĩra digital scan TV yaku nginya ĩkũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV, ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV ĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Haleluya! Mwathani Jesu Kristo arogocwo na barario. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩanĩra kiugo kĩa Jehova Ngai mũtũra muoyo. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Television, thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo Kĩgongona gĩa Ũthingu na Ũtheru. Niĩ njĩtagwo Rachel Wakuria kana Reverend Rachel Wakuria, na tũrĩnyitanagĩra nawe kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ, kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday. Ngai witũ akũrathime ũgĩtua matua matũtungate Jehova Ngai na tũmathie kiugo kĩa Ngai no thingu na ũtheri. Rathimwo nĩ Ngai na Ngai witũ akuonekanĩre. Na nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ live. Theophilus TV ĩrĩkoragwo ĩrĩ live kũhetũkĩra mwena wa YouTube channel, na YouTube channel yakwa ĩtagwo Rev Rachel Wakuria, na Facebook ĩtagwo Rachel Wakuria. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ manene. Haleluya! Ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai nĩwe wathanĩte tũtĩe aciari aitũ, tuongerere baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Ĩ mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Indũrĩ wa ira ngoro kĩnduta kĩoro kĩmira na gũthambia mwĩrĩ. Baba ndwanogire nĩ gũkũragĩra iratũ nguo na mabuku. Mwanyuaga cai ndubia mũgekĩra tũtangari nĩguo mũthomithie. Mathimagĩrwo mabuti mũgakinyĩrwo makinya ũimanĩruo ĩ ndikariganĩrwo. Ĩ mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Ĩ mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Waikũrũkaga ngurumo mũmathe kĩndũ tũngĩrĩa tũtikararĩre. Tũragĩrwo mwĩ ngurumo mĩnoga mwanogire thigino mwanaita ciari mũgĩtũrĩmĩria ĩ ndikariganĩrwo. Ĩ mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Mũngĩrĩ na indo nyingĩ na mbeca nyingĩ aciari tiga ũinene. Mũtiekĩraga cia goro kana mũrĩe tũirio twega nginya ngagacĩra. Mũtiekĩraga iratũ no niĩ nĩmwangũragĩra ũinĩ kũnyenda. Arĩa mothe mwanjĩkĩire mũkĩndera no honokio mũranderera inyuĩ kana ndikariganĩrwo. Ĩ mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Mwanderire ndĩgakenge ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũgima na mũtũirio mũnyendete na wendo wa magegania. Mũndereire kana gakwa na wendo wanyu mũnene aciari akwa ndamũria inyuĩ mũriganĩre nĩkĩ. Ĩ mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Ĩ mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩngwĩhoka thakame na ũthingu wa Mwathani. Ndĩte wega igai-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka ũthakame. Mahinda manduma nene ndĩhokaga ngoga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũũru, hoyaga Jesũ andeithie, ndoiga nĩ ndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka ũthakame. Wow, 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 wow. Nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ mwageithĩka. Ngai witũ arogocwo. Kanitha wa Ngai nĩ wageithĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, harĩa hothe ũrĩ na harĩa hothe ũrerorera mũrata wa Ngai kana Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Na twambĩrĩirie program citũ o rĩrĩa cihandire thaa 10 cia rũcinĩ, nĩguo tũhingũrĩirwo na kĩhingũri kĩa mahoya. Tũrerirwo atĩrĩrĩ wega atĩ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ingĩ wĩna maigũrũ, Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakaota ĩkũhingũrwo nĩ thũ. Nawe waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ingĩ wĩna mahingũrũ, Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakaota ĩkũhingũrwo nĩ thũ. Wow, waigua wĩtĩkie nayo ngoro yaku ĩhingie, ũkerwo atĩ wĩna mahingũro. Koguo rĩ, tũkĩagĩrĩirwo na kĩhingũro kĩa mahoya kuma thaa 10 cia rũcinĩ na our Bishop John Githiri, na twambĩrĩria thinacara thaa 10 nginya thinacara, ihinda rĩa mathaa 2 thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Na ĩno nĩ tabarĩra ya kerĩ thĩinĩ wa Theophilus Television ĩrĩa tũnyitanagĩra nawe niĩ Rachel Wangari, kana Rachel wa Kuria, kana Rachel wa Githiri, kana Mama Kafes, kana Mama Ben, kana Mama Gladys. Tũnyitanagĩra nawe kwambia thaa thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Na ithaa rĩa mbere rĩa thinacara rĩkoragwo rĩrĩ ithaa rĩa kũrikĩria kiugo kĩrĩa tũkorirwo tũkĩrutwo, kana mahoya marĩa twarĩkia kũhoerwo nĩ bishop, nĩkĩo metagwo mahoya ma rũcinĩ. Rĩu tũkagĩa na ihinda rĩu rĩa kũhoerwo, tũkĩona nĩ wega management ikiuga tũheo ithaa rĩgima, ndige gũkaga nani o hĩndĩ ĩno arĩkia thinacara nani ngoka ndĩmũiterereirie ũhoro ũngĩ, mũkamba kũhurũka ihinda rĩa ithaa rĩmwe. Na nĩkĩo twĩkagĩrĩrwo nyĩmbo, nĩ ta rĩu twatinda twĩkĩirwo nĩ producer wakwa Jimmy Kiongo kuma thinacara nginya thaa 1 cia rũcinĩ, tũkaigua wega. Kuma thaa 1 cia rũcinĩ rĩ, ngagĩtonya Mama Kafes akaingĩra nĩgetha tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai ũkoragwo kwĩru, nĩkĩo gĩtagwo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩgetha tũmenye ũhoro wa ũthingu na ũtheru Ũthingu nĩ kĩ? Ũtheru nĩ kĩ? Kĩgongona nĩ kĩ? Nĩkĩo tũmĩtaga kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩkĩo tugaga nĩ ũhoro wa ma twĩrutaga, tũtonyaga thĩinĩ wa Bible study ĩno ĩkoragwo ĩ Bible study. Tũgatonya thĩinĩ wa Bible study kuma thaa 1 cia rũcinĩ nginya thaa 4, na ithaa rĩa mbere tũgayanagia mathaa nĩ mathaa 3, tũkamagayania maita 2, kwambia thaa 1 nginya thaa 2:30. Tũgatonya thĩinĩ twĩ ibuku-inĩ rĩa New Testament, thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, hau nĩho tũrĩ. Na thĩinĩ wa Old Testament ithaa-inĩ rĩa kerĩ, kwambia thaa 2 nginya thaa 4, tũgatonya thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges kana atirĩrĩri bũrũri, na tũkagĩa na ihinda rĩa gũkĩruta kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Ndĩrwo nĩ Kezia Raguyo, na hĩndĩ ĩyo Bishop arĩkia nĩguo mambaga kũnyua tũmaĩ. Ona harĩ ũngĩ aigana ũna manjĩrĩte Bishop arĩkia niĩ nĩ ngomaga ithaa rĩu rĩmwe ngacoka gũgĩũkĩra. Na ndũgathake na toro wa ithaa rĩmwe, nĩ toro mũingĩ mũno. Nĩ tũmwendete na tondũ nĩ tũrenda tũtirithanie thabarĩ ĩno, nĩ tũrathiĩ haraya twĩ niĩ nawe, nĩkĩo twendaga mũkagĩa ihinda rĩa kũhurũka. Kuma tabarĩra ĩno ya thaa 4 cia rũcinĩ nĩ tũgĩa na tabarĩra itũ ya gatatũ thĩinĩ wa Theophilus TV, kwambia thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 6, ĩrĩa tũnyitanagĩra na Wangũi wa Kahũai, na tũgakena, tũkagĩa na ihinda rĩa kwĩruta ũhoro wa gũthathaiya nĩkĩ. Hau we okaga gũthathaiya, nyĩmbo njega cia gũthathaiya Ngai. Na nĩ njũĩ andũ arĩa marĩ TV-inĩ no metĩkanie, online nĩ mahũraga nyĩmbo ici ingĩ citũ, koguo tũkagĩa na ihinda rĩu rĩa kũhũra nyĩmbo, koguo korwo kũhũra nyĩmbo cia gũthathaiya na kũhoya na kwĩruta mũno gũthathaiya nĩkĩ, tũngĩhota atĩa gũthathaiya Ngai na ũhoro ũrĩa wa ma. Koguo tũkagĩa na ihinda rĩu rĩa kwĩruta na Wangũi wa Kahũai kuma thaa 4 nginya thaa 6, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Naguo kuma thaa 6 nginya thaa 8 tũtonyaga thĩinĩ wa lunch hour service ĩrĩa tũmĩtaga metha-inĩ ya kĩroho. Metha-inĩ ya kĩroho naguo tũkagĩa na ihinda rĩa kwĩruta kiugo kĩa Ngai. Na metha-inĩ ya kĩroho ngwĩciria Monica ambĩrĩirie ũhoro wa metha-inĩ ya kĩroho mĩaka 5 mĩthiru, nĩguo akamire up na rĩtwa rĩu metha-inĩ ya kĩroho. Na ũngĩmĩrora arĩa mamũbuataga thĩinĩ wa WhatsApp, thĩinĩ wa Facebook yake, nĩguo nĩ ageragia gũka nayo nĩ mĩaka 5 kana nĩ ũguo. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩguo okire na ũhoro wĩgiĩ metha-inĩ ya kĩroho, na nĩo tũnyitanagĩra na Pastor Monica kana mũrata mwende, tũmũĩ mũrata mwende, kuma thaa 6 nginya thaa 8, na hau tũkagĩa na ũhoro wĩgiĩ kwĩruta kiugo kĩa Ngai, ũrutani nĩ ũrĩa Ngai angĩtũteithia, ũrĩa Ngai amwerekeria akagĩa ihinda rĩa gũtũruta. Ĩyo ĩkoragwo ĩ tabarĩra itũ ya kana, tondũ twambĩrĩirie mahoya ma rũcinĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya, na tũgoka thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Ikĩhanda thaa 8 nĩ tũnyitanagĩra na timu itũ mbeũ njĩthĩ, magakorwo makĩhũtha nyĩmbo cia gospel cia kĩrĩu ũrĩa cihũrĩtwo na mtindo wa kisasa, na oho magĩtwaragĩria maũndũ matiganĩte. Hau tũkamba kũrikĩria hanini, magathiĩ ũguo nginya thaa 10 moka ihinda rĩa mathaa 2. Tũnyitanagĩra na Wambui Nderi, tũkanyitanĩra na Anjay na DJ Kevis nginya kwambia thaa 8 nginya thaa 10 thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo Thegi-inĩ wa Njamba. Na kuma hau rĩ, tũgaitonya thĩinĩ wa kĩndũ kĩngĩ gĩa bata gĩtagwo ihinda rĩa kwamba kũhurũka ithaa 1 kana mathaa 2, tũgathikĩrĩria nyĩmbo nyingĩ cia kũhurũkia meciria. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũcokaga tũkaheo repeat, no rĩu tũrakorwo twĩna ihinda rĩa kũre, tũgakorwo na a live worship, a live team, a live praise team thĩinĩ wa Theophilus TV makanitha maitũ magoka. Iria tũratindire na kanitha wa Theophilus 44 ũmũthĩ ndiramenya nĩa mathondeketwo mathagathagĩtwo nĩ Pastor Monica. Maũndũ-inĩ macio mothe nĩ wagĩrĩru-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩgetha ũkinyĩrwo na kiugo kĩa Ngai. Kwĩ mũndũ ũrathimagĩrwo thegi-inĩ wa njamba, kwĩ mũndũ ũrathimagĩrwo metha-inĩ ya kĩroho, kwĩ mũndũ ũrathimagĩrwo ndĩa-inĩ ndiku, kwĩ mũndũ ũrathimagĩrwo thĩinĩ wa rũgendo rwa wendo, kwĩ mũndũ ũrathimagĩrwo thĩinĩ wa thigari cia Jehova ĩrĩa yũkaga every Saturday kwambia thaa 3, kwambia thaa 1 cia rũcinĩ nginya thaa 3, ĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ atungatĩri matiganĩte, tũrehaga atungatĩri matiganĩte, na ĩkoragwo ĩkĩhostiwa nĩ Pastor Dan Karanja wa Theophilus kũrĩa mwena wa Nakuru. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru, Koguo ũririkane Theophilus TV nĩ tũrĩ na YouTube channel itũ, ũririkane kũ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ya Theophilus TV. Na oho no tũ Theophilus TV nĩ tũrĩ Facebook account ĩtagwo Theophilus TV. Kwĩna nyingĩ, kwĩna andũ aingĩ, ũngĩthiĩ ũkore nĩ ũkuona profile pictures citũ, nĩ ũkuona maũndũ program citũ ci hau. Koguo angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Facebook account ũrona yandĩkĩtwo Theophilus TV na wage kuona gũtuona hau, ũririkane ĩyo ti itũ, tondũ kũrĩ ona nyingĩ, tũrĩ anĩme nĩ tũingĩ, no igũrũ rĩa maũndũ macio mothe Ngai nĩ Ngai. Ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ mwageithĩka. Mũraire atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ngoro cianyu cina thayũ, ngoro cianyu cina kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ngenete nĩ Ngai kũnjarahũra, ndĩna ũgima wa mwĩrĩ, ndĩna gĩkeno kĩa ngoro, na akahe mweke wa gũikara thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa Theophilus TV, ngaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩgetha twĩrute kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Ngwĩciragia rũcinĩ ũhoro wa program ĩno ya kĩgongona, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru rĩ, tũraririkanaga mũthenya wa ira tũkĩhingũria ibuku ũguo, ndĩrarora ndĩrona kĩroto ndarotire, that is, I think that is 7 years ago, nĩguo Ngai aheire rĩtwa rĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, na ngĩrwo ĩno ũũ nĩguo riugaga, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Koguo rĩ, ndeciragia ũhoro wa program ĩno, ndĩrona haiya meciria-inĩ, koguo mũbango-inĩ wa Ngai program ĩno Ngai nĩoĩ nĩ ĩgakinyanĩra, no igũrũ rĩa mĩambĩrĩirie tene, tondũ noguo ndaheirwo, ndĩaroraga kĩroto iria mũndũ akĩrevisit iroto iria Ngai akoretwo agĩkwarĩria ciĩgiĩ, tũrarora iroto iria Ngai aragia ũhoro wĩgiĩ TV, na tũkarora program iria ciothe Ngai aheanaga, marĩtwa marĩa mothe Ngai atũheaga through iroto, through cioneki, through mũgambo. Koguo tũrarora tuona haiya tabarĩra ĩno yambĩrĩirie mĩaka ĩigana 7 mĩthiru, tondũ ĩrokaga mĩaka 6 na mĩeri 11. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo, na aheanĩire o December-inĩ, December-inĩ yarĩ tarĩki 21 nĩguo tabarĩra ĩno yaheanirwo, no ndiakĩũĩ na ndioĩ ũrĩa Ngai abangĩte mbere. Koguo Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Kĩrĩa gĩatũma ũguo njuge ũguo, ndauga ũguo nĩkĩ? Ndauga ũguo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ ti ũndũ oro ũguo tu, ti ũndũ ũkĩte nĩ tondũ wa competition, kĩhĩtahĩtano, ti tondũ ũkĩte nĩ tondũ wa show off, nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai. Nakĩ kĩrĩa gĩatũmire Ngai aheane na aheane ihinda rĩrĩ nĩgetha tũrute kiugo kĩa Ngai. Koguo kanitha wa Ngai, Ngai witũ atũteithie nĩgetha tũmenye rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai, tũnyuanĩre kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda Ngai aneanĩte. Thoma kiugo kĩa Ngai, taũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũmenye kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ ndakena. Ngwendaga tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya thaa 1 na ndagĩka 24, tũhinge maitho maitũ, tũhoe ihoya rĩa Ithe witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen. Nĩ ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ. Tũtiagĩrĩra kama ni kawaida, mfalme, kuingia kwenye studio na kuketi na kulihubiri neno lako, ama kwetu kusikiliza neno lako. Tũtiagĩrĩra rĩ ũndũ wa kawaida, nĩ tha ciaku, nĩ guoko gwaku, nĩ hinya waku Ngai. Ngai witũ, nĩ tũkwendete. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkwendete. Mũthamaki mwene hinya wothe, nĩ tũkwendete. Mũthamaki mũtheru na mũtugi, nĩ tũkwendete. Nĩ matua tũtuĩte Bila kusingiziwa, hapana kusingiziwa na mtu yote, mbali tulikata kauli ya kukutumikia, kukusikiliza pia na kufanya kadri utakavyo, mfalme wa wafalme. Tuiguire tha, turekere mehia na mawagano maitũ. Ndĩ mwĩhia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki nĩgetha ũndekere mehia na mawagano makwa na ũthambie na thakame yaku Jesu Kristo, na nĩngũthera. Ndahera mehia na mawagano ma athuri aya, atumia, anake na airĩtu arĩa mathikĩrĩirie na maranjĩndũrĩra. Ndahera mehia na mawagano mao. Ndaria thakame ya gatũrũme, mwaki wa Roho Mũtheru ũrothamaka. Ngai wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũtheru, Ngai wĩ mũnene, Ngai wĩ mwĩhokeku, wĩ wa kwambarario, wĩ wa gũtĩo, wĩ wa kũnenehio na wĩ wa gwĩtigĩrwo. Nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndakũgoca, ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio nĩ rũcinĩ rũrũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wona nĩ kwagĩrĩire ũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wona nĩ kwagĩrĩire ũtwarahũre, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wona nĩ kwagĩrĩire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũme ũthiũ waku ũtwarĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũtũtirĩre gĩthithi gĩa tha. Nĩ ndakũgoca mũno na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwĩhokera studio ĩno ngĩkwamũrĩra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya hinya waku na ũhoti waku. Mũndũ wothe ũrĩtonyaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Theophilus Media Limited, reke acemanagie na presence ya Ngai. Ndaita thakame ya Jesu Kristo kuma kona-inĩ ĩrĩa, ngĩti-inĩ ĩrĩa, ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mũndũ agĩtonya hau akorage akoragwo refreshed. Ngai mũtũra muoyo, nĩ presence yaku, hinya waku, thayũ waku, gĩkeno gĩaku, ũtugi waku ndũkanathame thĩinĩ wa building ĩno, thĩinĩ wa nyũmba ĩno, thĩinĩ wa studio ĩno. Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtheru mũno, wĩ mũtugi mũno. Ndagũthathaiya, ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtugi na wĩ mũnene. Ndakwĩhokera tabarĩra ĩno ũthamake nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa inya. Aria wĩ kanua-inĩ gakwa, ndahoya breakthrough mĩena-inĩ yothe, kibali tu, gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wĩ hinya. Nĩ ndakũgoca Ngai Ithe, ndakwambararia Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nena na mioyo yetu, nena na moyo wangu asubuhi ya leo, nena na mioyo ya watu wako Mfalme. Wameamka asubuhi mapema ili walisikilize neno lako. Nena nasi Mfalme mtakatifu, kiria twĩrirĩirie nĩ kũigua kumana na kũrĩ we. Ndakũgoca na ndakwambararia na ũndũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Thamaka kĩroko gĩkĩ Ngai. Arĩa mena mabataro ndamambararia na kũrĩ we. Arĩa arwaru ndathĩrĩria hinya wa kũhona. Arĩa matarĩ thayũ mamũkĩre thayũ. Arĩa matarĩ gĩkeno mamũkĩre gĩkeno. Ihiko iria itarĩ thayũ ndaciathĩrĩria thayũ. Arĩa matarĩ mawĩra thondeka njĩra ya mawĩra nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai. Ndakũgoca mũno, ndakwambararia, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩambarario, rĩnenehio na rĩtũgĩrio. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, ndahoya na ndacokia ngatho. Na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera, nĩngeretie. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩnemetwo nĩngeretie, nĩnemetwo mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Ngai ugĩte na uge waku, thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe, ũgaciurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Ndoiga nĩngeretie, hakwa nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Wow, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Arĩ thaa 1 na ndagĩka 37, na njĩtagwo Rachel Wakuria kana RK, na ngakena nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai anginyanĩria nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai. Ndĩrenda kũhũgũkĩra kamera ĩno ĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri iria citũkinyĩrĩire thĩiniĩ kana iria cinginyĩrĩire thĩiniĩ, na tondũ ndikĩrĩ ika, twĩna timu yakwa operator e haha, mũndũ ũgwĩtwo camera operator, mũndũ ũgwĩtwo pro Jimmy Kiongo e hau, mũndũ ũgwĩtwo Jose Gataru ndarĩ arathiĩ, ona Jeni arĩ o gũkũ no aratũhang'ĩra gacai. Koguo rĩ, Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩnjarĩria kũhĩtũkĩra mwena wa Facebook, mwena wa YouTube. Ngacokia ngatho mũno mũno makĩria, ngakiuga Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega tondũ nĩ mwĩhokeku. Felix Mutunga wa Masha ukauga Machakos Scholar tunawakilisha, nikiwa na John Muli, Hananani na Sarah Kamba Queen na Rose Kilu aya na wale wengine wote na Muthini Kisilu na Catherine Mutheu kuma mwena wa Machakos County. Nasema ni asante sana na ni ngatho. Esther Wangari, thank you so much, be blessed, woman of God, amen. Abinjeri akauga good morning, South be well represented, asante. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Mwangi wa Gĩthabai ukauga Gĩthabai well represented, asante, tunashukuru sana. Mary Wanjiku ukauga haleluya. Ann Wothaya, nĩ ngatho mũno makĩria, Ngai akũrathime Ann na gwĩke wega. Nancy Kamau ukauga haleluya, praise God, Theophilus family members, ukauga it's another morning, we give God all the glory. Welcome Reverend Rachel, and God bless you as you share the word of God this morning, amen. Peter Kimani kuma Umoja 3 Baraka Estate ukauga tuko pamoja sana, asante. Caroline Waja, nĩ ngatho mũno makĩria. Simones wa Kinsi nĩguo areita baba ndogo akauga tuko pamoja nawe Reverend, asante. Freshia Mwaura kana Fremwa kauga onaniĩ njehereria ruo, arokwehereria, nĩ ngatho mũno makĩria. Ngai agwĩke wega na ũgagĩtwĩra mwathani arogocwo mũno mũno makĩria, nĩ ngatho mũno makĩria. Ann Bruton Singer akauga pamoja sana, Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku Ngai na nĩ mũtheru. Paul Mwangi ũkaiga haleluya, nĩ ngatho, Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega, na Ngai twaneana Paul guoko-inĩ gwaku, ũmũrathime no mwĩke maũndũ mega, nĩ ngatho mũno makĩria. Evans Monica Tools, hata wewe ubarikiwe sana, nĩ ngatho mũno makĩria, Ngai akũrathime. Kabugo wa Gathangira, nĩ ngatho mũno makĩria. Njora Ndoto akauga praise God Reverend and Theophilus family, akauga I'm tuned, nĩ ngatho mũno makĩria, thank you. Ngai arogwĩka maũndũ mega. Ũkera andũ don't forget to like, share, also keep watching and be blessed as you obey. Also subscribe to our channel kana to Reverend Rachel Kuria's channel, YouTube and Facebook. Be blessed na nĩ ngatho mũno makĩria, Ngai akũrathime. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũkĩmaririkania. Mary Wangari, asante. Emma Shiro, nĩ ngatho, kwaga mom you look good. Ah, Ngai aromũkĩra ũgoci wothe. Naomi Njoki ukauga Ukauga I'm tuned kuma mwena wa pipeline, na ukauga I'm waiting to hear the voice of God, na ukanjira always smart. Ngai arogocwo na mbarario nĩ tha na nĩ ũtugi wa Ngai. Frida Kainyo kauga Bwana asifiwe mam, nikumbuke naumwa na mkono sana. God bless you. Ngai arokuririkana. Ngai twanena Frida Kainyo guoko-inĩ gwaku ũguo araturwo nĩ guoko, ndamũkunĩka na itu rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, na ndathĩrĩria ũhonio igũrũ rĩake. Mũririkane we ũtũmaga ciĩga cia mũndũ igakorwo ikĩruta wĩra na igakorwo cirĩ muoyo. Ndamũhoera ũhonio, na arĩa angĩ othe maraturwo nĩ ciĩga ndamathĩrĩria ũhonio wa Ngai. Ngĩririkana na mũtumia wa Paul Njoroge ũguo andũmĩra message, Ngai ũromũririkana ũno mũhe thayũ. Ndamahoera thayũ mena mũtumia wake, ihinda rĩ mũtumia wake arathire kũgĩa kana na karapas. Ngai ũmaririkane, ndetĩria famĩlĩ ĩno thayũ, ndamakunĩka na itu rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Ndamahoera thayũ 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 kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, ona arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ endwa ao, ndathiĩ na mbere na kũmairigĩra na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo, no meke wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ndahoya na ndacokia ngatho, amen. Esther Mungai nĩ ngatho, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega, nĩ ngatho. Mama Sandra Dasi kuga good morning, praise be to God my dear sister, amen. Kuga niko na thanksgiving, uliombea my sister akiwa Nyahururu Roda Gathoni na alipona. Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ kũhonia Roda, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twamũkunĩka na itu rĩa mwathani witũ Jesu Kristo e Nyahururu. Thengio nĩ hinya waku wakinyire kuo na nĩ hinya wa kiugo gĩaku. Ndathiĩ na mbere kũmwarĩria ũtugi wa Ngai ona famĩlĩ yao, ona sister ĩno yake mama Sandra ũguo arehire ibataro rĩrĩ. Mũririkane, mũrũĩre no mũhithe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho, amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo. Mũndũ witũ Evans Monica Tuots, asante. Lucy Mbũrũ nĩ ngatho muno makĩria, ũkaiga amen. And Joyce nĩ ngatho nawe, ũkaiga amen. Sila Waweru, amen. Helen Johnson, Ngai witũ akũrathime. John Ngugi, Ngai akũrathime. Paris Ndichu nĩ ngatho mũno makĩria. Paris nĩ wa kũrĩa gwitũ ya Mũmbi, nĩ mũirĩtu wa Reverend David Ndichu. Ngai akũrathime Paris, na Ngai witũ agwĩke wega na akũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Na nĩ ũkũndũmĩra namba ya Angi ira ndĩraoragia Jimmy kana nĩ arĩ namba ya Angi, koguo nĩ ũkũndũmĩra namba ya Angi, ndĩrenda gũkahũrĩra. Filomena Twala ũkauga haleluya haleluya, asante. Njoki Kanyingĩ kauga banana twĩ hamwe mũno, Ngai akũrathime Reverend na Ngai agwĩke wega, amen. Ndamũkĩra kĩrathimo kĩu. Ken Wawesh kauga morning mom, ready for class, eharĩrĩirie tũikare thĩ nĩgetha twĩrute kiugo kĩa Ngai. Agnes Mũrĩgĩ nĩ ngatho, rathimwo nĩ Ngai. Ruth Jenga, rathimwo nĩ Ngai na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku Ngai. Peter Munene onawe rathimwo nĩ Ngai. Cecilia Gitari ũkauga ndĩ tune kuma mwena wa Gĩkomba, asante. Alfonsa Nyaga, rathimwo nĩ Ngai na Ngai agwĩke maũndũ mega. Lucy Mbũrũ kuma mwena wa Busia ũkauga ndĩrakwĩrorera, asante, salimia wana Busia sana. Jimmy Hamisi ũkauga I'm tuned from Ruaka, nĩ ũndathimaga mũno, Ngai arohe ũgoci na mũkĩrĩ ũgoci wothe. Margaret Ng'ang'i ũkauga praise God Reverend and all Theophilus online members, ũkaiga amen na wĩ mĩtambo-inĩ, nĩ ngatho. Janet Wangui kuga praise God, watching from Maringo Makadara, amen. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Karen Jane nĩ ngatho mũno makĩria, ũkauga tuned and telling in God's presence this morning, amen, asante. Nyambura Mcute nĩguo areita, wow, thank you, Ngai akũrathime, nĩ ngatho nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ. Ngai witũ arokũrathima na gwĩke maũndũ mega, na nĩ ngatho. Ngagĩcokia ngatho mũno makĩria mwena wa YouTube, Catherine Masharia nĩ ngatho, Mary Robi asante, Waithĩra wa Njora asante, Anjoki asante, Faith Duncan asante, Miriam Mwangi asante. Ukauga I'm fine and I thank God for this morning for his great great mercy upon my life. Ani Kafiru nĩ ngatho, Tabitha Wambui asante, Lois Muthoni nĩ ngatho, Julia Wanyuike Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Esther Karanja rathimwo nĩ Ngai, Kezia Karanja rathimwo nĩ Ngai, Catherine Njeri rathimwo nĩ Ngai, Winclear asante, Ngai akũrathime. Naona mundu witwa Mboikibe ukauga tuned and I thank God for this opportunity so that I can learn and obey the word of God. Looking very smart mom as always. Ngai arohe ogoci wothe nĩ tondũ nĩ mwega. Catherine Machari ukauga tune in, be blessed as you minister to us. Amen. Winnie Wanjiku kwa good morning, I'm tuned from Thika. Asante, God bless you. Joyce Balnat, asante Ngai wa mwakũrathime kauga asante Mungu Baba kwa neema yako juu yetu. Amen. Masi Nyambura ukauga you look smart mom. Ngai arohe ogoci nĩ tha nĩ Ngai. C Kihara ukauga tune from Thika. Good morning Reverend Theophilus family. Amen. Ida Roberts, asante Ngai akũrathime. Mary Wamboi asante. Masi Shiko nĩ ngatho mũno makĩria Ngai arohe ũgoci. Mary Terry nĩ ngatho. Douglas Kariuki Mwathi rathimwo nĩ Ngai na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Kezia Ragui asante na ũkanjĩra salimia pro sana. Pro nĩ wakĩgeithio. Ruth Chege asante. Mũndũ witũ Yolanda Njerũ kauga nĩ tha cia Ngai. Amen. Ngai witũ arogocwo na mbarario tondũ nĩ mwĩhokeku. Yolanda, Kenya ĩhana atĩa? Ndũranjĩra Kenya ĩhana atĩa kuma Waland Kenya. Kenya kũhana atĩa? Rũciũ nĩ Friday. Rũciũ rũrũ rũrakia thĩinĩ wa kawerũ ka Hiũ Njũgĩ tũgakorwo na mũndũ wĩtagwo Nimo Ndĩritũ onehitha. Tũgathiĩ tũmũgucie oke atwĩre kawerũ karĩa akoretwo we nja wa bũrũri. Koguo thĩinĩ wa kawerũ ka Hiũ Njũgĩ mũthenya wa rũciũ kwambia thaa 1 cia rũcinĩ, niĩ ndikaria ihinda rĩa mathaa 3 tũgakorwo na Nimo Ndĩritũ. Nimo Ndĩritũ nũ ũyũ ũtinda ũkĩgwetwo ũkĩgwetwo, ũyũ ũkoragwo akĩandĩka tũmaũndũ tuothe tũrĩa itarutanaga. Ndauga nĩ ngũrutana. Koguo mũthenya wa rũciũ ndũkanatĩre na ũgoka na mũrata. Koguo tũgakorwo tũthikĩrĩirie ũguo, gũtũ njiguĩra, ritho nyonera, guoko nyandĩkĩra harĩa ingĩbatara kwandĩka. Koguo tũgakorwo na Nimo Ndĩritũ mũthenya wa rũciũ. Na nĩ ngatho producer wakwa wa show ĩno Jimmy Kiongo, niwe marĩtie na Nimo Ndĩritũ agathiĩ akanjethera mũgeni na akamũndehera. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tũraugĩte tũkũhost rita rĩrĩ pro onake oke atwĩre kawĩra ka tũngĩragũikarithia haha thĩ nĩ tũrĩ na producer wakwa, no rĩu nĩ ngatho mũno makĩria. Koguo nĩ ngakena mũno makĩria tũkĩ meet na Nimo Ndĩritũ rita rĩa mbere. Tũkĩonana wega live line. Nĩ tuonanagĩra rĩrĩa arĩ Kenya ũguo kũndũ kũraya erererere, no nĩ ngagĩkena. Koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kezia Ragui arauga nĩ our chair lady. Ini kĩrĩa arauga haha. Haya, nĩ ngatho mũno makĩria na ngona nĩ mwake appreciate, nĩ ngatho mũno makĩria. Koguo tũgakorwo na Nimo Ndĩritũ oke haha twĩre kawerũ ka Hiũ Njũgĩ. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na Ngai wagĩrĩire kwambarario na gũtũgĩrio na kũnenehio, nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire kũgocwo. Na Catherine Macharia nĩ arauga I'm looking forward to see her, she is a dear sister. Nĩ tũkaigua na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega na mũmũhoere na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Tũtonye tuge atĩa? Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ĩ Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaharaganĩria ithũngũri na irĩma. Haleluya. Twambe tucoke kwĩ producer tuhe rwĩmbo nĩgetha ndacokereria metha-inĩ ĩno ũramĩona ha producer kana metha yakwa nĩ ĩronekana, nĩgetha tũikare thĩ tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Gũtarĩ maũndũ maingĩ, tũrenda kũrĩa kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Koguo nĩ ihinda rĩega, etha karamu, niĩ ndĩna notebook yakwa na Bible. Nĩ ihinda rĩa gũtonya thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo tũthikĩrie kiugo kĩa Ngai, no mbere ndaya twambe twamũkĩre rwĩmbo. Wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri. Ndetigĩra mũno ndikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Haleluya mwathani Jesu Kristo arogocwo na barario nĩ ndakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩanĩra kiugo kĩa Jehova Ngai mũtũra muoyo. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Television thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Niĩ njĩtagwo Rachel Wakuria kana Reverend Rachel Wakuria na tũrĩnyitanagĩra nawe kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa inya cia rũcinĩ kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday. Ngai witũ akũrathime ũgĩtua matua matũtungate Jehova Ngai na tũmathie kiugo kĩa Ngai no thingu na ũtheru. Rathimwo nĩ Ngai na Ngai witũ akuonekanĩre. Na nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ live Theophilus TV ĩrĩkoragwo ĩrĩ live gwĩtũkĩra mwena wa YouTube channel na YouTube channel yakwa ĩtagwo Rev Rachel Wakuria na Facebook ĩtagwo Rachel Wakuria. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ manene. Hallelujah. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Arogocwo na mbarario mũno makĩria nĩ ndaikara thĩ ĩtagwo gũikara thĩ. Ngai witũ nĩ mũtugi. Douglas Njogu kauga Reverend pray for Journey Mercies tuned and heading to Nanyuki. Na nĩ ngatho Douglas Njogu, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngai twaneana Douglas Njogu guoko-inĩ gwaku erekeire mwena wa Nanyuki. Ndakunĩka rũgendo rwao na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo na ndamũhoera thayũ rũgendo-inĩ. Ihĩngĩca na mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga mũndũ e rũgendo-inĩ nĩ ndaregana nayo hamwe na arĩa othe marathiĩ ng'endo cia kũraya na ng'endo cia gũkuhĩ nginya arĩa marombũka na ndege arĩa nginya arĩa maragerera maĩ-inĩ na meri othe ndatherithia ng'endo ici na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo na ndamakunĩka na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru magĩthiĩ. Ndahoya ũtugi waku Ngai, ndahoya tha ciaku Ngai, ndahoya wega waku matongorie ũmarĩithie na ũkorwo wĩ hamwe nao. Kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya kĩrwo magĩtĩra Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndamwarĩria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa roho mũtheru. Ndahoya ũtugi waku na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ng'endo ici ciakorwo nĩ ciagĩrĩire na ũrĩa marathiĩ gwĩka gwakorwo nĩ wagĩrĩire maitho-inĩ maku na thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ũthamaki Ndahoya ũndũ ũyũ ũkinyanĩre. Angĩkorwo ũndũ ũyũ ndwagĩrĩire, ng'endo ici imwe itiagĩrĩire, kwĩ maũndũ mamwe mathi gwĩkwo matarĩ mega kana megwĩkwo matarĩ mega, Ngai ũngĩrwo ũcenjia ng'endo ici ciao nĩgetha ũmahe ihinda rĩa gũgwĩtigĩra na gũkwenda, Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa mathiĩ motungata matiganĩte, ũndũ wothe kana ng'endo ici cithiĩ cigateithie rĩtwa rĩaku, magitĩre, marĩithie na ũmamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Ngai twakũrathime na gwĩke maũndũ mega. Nĩ ndacokia ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo twĩ nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa Ngai, reke hithe tũmaĩ twakwa na hau mũrona hena gathamoci. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ tondũ nĩ Ngai nĩ mwega. Ngwendaga tũrore thĩinĩ, twĩ thĩinĩ wa atũmwo. Tũtirenda maũndũ maingĩ, ithuĩ tũrenda kwĩruta kiugo kĩa Ngai. Wapendwa, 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 nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ mwega. Kiugo gĩaku Ngai nĩkĩo hinya wakwa na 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 na. Tũratigĩire ũhoro wa Dameterio na kĩgongona kĩa Aritemi. Tũrauga tũgĩtigĩre mũno kĩgongona kĩu, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Ona mũndũ gwĩtwo Priscilla, Ngai akũrathime. Kenya kũhana atĩa? Tũtirĩ twaranĩrie kuma mwakinya Kenya, ona inyuĩ nĩ mũkirĩte mũno, no ngagĩkena nĩ tondũ nĩ mũroka tũgakĩrĩanĩra kiugo kĩa Ngai, na ihinda rĩa kinya no mũgũka gũkũ na no mũkũhunjia kiugo kĩa Ngai. Irene Nyambura aranjĩra tũratigĩire thĩinĩ wa Acts of Apostles chapter 19, now we are in verse 29. Nĩ ngatho mũno makĩria. Koguo Jimmy, tuko kwenye verse 29. Angĩkorwo nĩ mũguũrĩtie verse 29, nĩ mũguũrĩtie, nĩgetha tũrore kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, ũrĩa Ngai arenda niĩ nawe tũkorwo tũkĩruta kiugo na tũgagĩtĩa kiugo kĩa Ngai, kũnenehia kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Koguo marĩko makanjĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa verse 29 tũratigĩire harĩa tũkĩruta ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Dameterio, na tũrauga nĩ wega tũikarage twĩhũgĩte ũhoro wĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Dameterio, gĩkĩ kĩa makoragwo na ngai ĩno ya mĩhianano ya Aritema. Tũraika tũrauga tũikare twĩhũgĩte na tũikare tũkĩmetigagĩra, ti kũmetigĩra, tweherere magongona macio mothe, magongona macio mothe tũmeherere, twĩtigĩre Ngai na twende Ngai. Kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, narĩo itũũra rĩothe rĩgĩkĩiyũra ironjo. Tũratigĩire haha kwahunjio mũno, nao maigua ũhoro ũcio magĩitwo nĩ marakara, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiugaga atĩrĩ, "Aritemi wa Efeso nĩwe mũnene." Koguo tũratigĩire Dameteri nĩ ambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo nĩ strike, nĩ ngũmĩta strike kana ndĩmĩte atĩrĩrĩ, andũ acio nĩwe wambĩrĩirie, yani mchokozi tuseme na njia ingine, alianza kuchokoza kina Paul, akiambia kuga ngai ĩno ya Aritemi nĩyo ngai. Makiuga ngai iria ingĩ ciothe tũticio, tondũ nĩonire Paulo nĩ arahũra kĩgongona gĩake, kuga ngai iria ingĩ ciothe ciakĩtwo na moko ma andũ ti ngai, no ngai, Ngai ũyũ Jesu witũ, Jesu nĩwe. Koguo Paulo akĩambia gũtũgĩria Ngai mũno, akĩambia kũnenehia Jesu mũno. Koguo ũndũ ũcio ndwakenirie Aritema, na nĩho arakarire tondũ wa ũhoro ũcio, na nĩho ambĩrĩirie kuga atĩrĩrĩ, akĩambĩrĩria campaign, no tũmĩtire campaign ya kuga Aritema nĩwe mũnene witũ, nĩwe mũnene wa Aefeso. Ta rĩu ũrĩa tũngĩũkĩra twĩrwo atĩ ĩhĩ ngũrwe rĩ, ĩ nĩyo mũnene wa Kenya. Ithuĩ tũĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wakatae wakubali, lazima tuseme sisi wote Yesu ni Bwana. Ah, Yesu ni Bwana. Wakatae wakubali, wainamilie miungu, kwangu mi najua gũtirĩ ngai ũngĩ, na gũtikagĩa Jesu ũngĩ, na gũtikagĩa roho ũngĩ, nĩ roho ũrĩa wa ma wa Ngai mwene hinya wothe, tondũ nĩ mũtugi na tondũ nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru. Na koguo maũndũ-inĩ mothe Na tũgetigĩra Ngai na tũkahoya Ngai tondũ tũtiũĩ ũrĩa kwerekeire, tũtiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ. Mũthenya wa ira ndĩraciaga na bishop, ona rũcinĩ rũrũ nĩ twaikara mũno uma studio ngĩcĩa nake, ngĩmwĩra ũndũ ũcio, ngamwĩra ũndũ ũyũ ndĩigua ũkĩhatĩrĩria ngoro yakwa, na nĩ wega tũhoe na twĩre Ngai atũiguĩre tha, na twĩre Ngai atũririkane na atũrũĩrĩre. Nĩguo ngwĩra bishop ngamwĩra atĩrĩrĩ, nĩndĩamwĩrire mũthenya wa ira, andĩra pastor mũrata mwende, ndiamwĩra tũrũgame ithenya-inĩ rĩa kũhoya na rĩa gũthaitha Ngai. Mũthenya wa ira nĩ ira, mtuge nĩ mũthenya wa iyo, mũthenya wa iyo nĩ ndonire kĩoneki, ngĩona kũndũ twaikarĩte thĩ na ngĩona kĩnyamũ. Ndiũĩ nĩ atĩa ngũkĩtarĩria ũrĩa kĩahanaga, no nĩ kĩnyamũ kĩageragĩra rĩera-inĩ, gĩtionekaga na maitho, nĩ kĩnyamũ kĩageragĩra rĩera-inĩ. Yani njikarĩte rĩu harĩa Pro-arĩ na haha ndĩ, gĩtironeka, no niĩ ndakĩonaga ũrĩa kĩageraga rĩera-inĩ, na nĩ gĩathiaga kĩarũmaga guoko gũkũ. Ndonire gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ndonire gĩkĩrũma guoko gũkũ, na immediately kĩnyamũ kĩu gĩa kũrũma rĩ, nona gĩtironekana gĩa kũrũma mũndũ, ndonaga kĩarũma mũndũ, mũndũ athiaga guoko kũu kwarũmwo, okorwo kuma na yani kuma okorwo nĩ ta ũrĩa burana ĩkoragwo ĩkinyĩte haha, nona mũndũ akoragwo ĩkĩrĩte nguo, tondũ acio ndamonaga mekĩrĩte nguo ndaihu cia long sleeve. Koguo warũmwo nĩ kĩnyamũ kĩu, guoko gwacokaga na thĩiniĩ gũgathiĩ gũthiĩte, arabu warũmwo nĩ kĩnyamũ kĩu mũndũ aimbaga mwĩrĩ, immediately gĩa kũrũma gĩathiaga mwĩrĩ ũkahana ũguo, ũgathiĩ ũguo kahora ũkĩaramaga ũkĩaramaga ũkarama, na ũguo ũrĩa ũrathiĩ ũkĩaramaga rĩ, ũrathiĩ ũgĩtonyagĩrĩra na thĩiniĩ ũguo. Rĩu nderagwo andũ marakua ũguo, kĩnyamũ gĩkĩ kĩarũma mũndũ nĩ gĩtionekaga, no kĩahanaga tarĩ rĩu ndĩarigwo nĩ atĩa ingĩkĩgweta. Kĩnyamũ gĩtungu no gĩtira, ti atĩ nĩ gũtembea kĩratembea, na gĩtironekana, no immediately gĩa kũrũma, na yarĩ size, kĩnyamũ kĩu kĩarĩ size ĩno, kĩahĩtũkaga gĩkĩrũmaga, na nĩ kĩũru kĩrĩa kĩarekirio Kenya. Rĩu kĩarũmaga mũndũ, arũmwo agathiĩ atonyere, wambaga kũimba gũkũ guothe ũguo kaneneha, ũgathiĩ hwere, o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtonyagĩrĩra ũgathiĩ ũkuĩte, ningĩ gĩgathiĩ gĩkarũma mũndũ. Andũ arĩa othe ndonire marũmagwo guoko gũkũ, ningĩ gĩgathiĩ gĩkarũma, nyingĩ ũcio ũngĩ gĩgathiĩ, ningĩ gĩgathiĩ gĩkarũma, to kĩragerera rĩera-inĩ. No nĩ parachute ũrĩa, nĩ parachute, nĩ parachute, nĩ parachute, nĩ parachute ũrĩa wona cithiaga cikĩrekagio nĩ ndege rĩera-inĩ, ithe nduona ũrĩa ndogo ĩyo ĩkoragwo ĩgĩthiĩ, ũguo nĩguo gĩathiaga. Gĩa kũrũma mũndũ athiaga ambaga agacenjia, akaneneha gũkũ, maitho magathiĩ manenehete, the more ũrathiĩ ũnenehete ũgathiĩ ũcokete ũguo thĩ, na ũrĩa mũndũ athiĩ acokete thĩ athiaga agĩkuaga, koguo ũgatigwo ũkona burana nĩ yatigwo, guoko nĩ kwahorokera na thĩiniĩ, gũkũ ũngĩ nĩ kwahorokera na thĩiniĩ. Rĩu gĩathiaga gĩkĩrũmaga, ndiamenye nĩkĩ gĩatũmaga kĩrũme right hand. Rĩu ngĩkiuga ũguo ngugaga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũhoya na wa gũthaitha Ngai na wa gwĩta rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩtũgitĩre, rĩtũrũĩrĩre, to rĩu norĩo rĩgũtũteithia, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũtũteithia. Tũhoe kũirigĩrwo na kũrũĩrwo nĩ Ngai, tondũ tũtiũĩ maũndũ marĩa marĩũka, tũtiũĩ maũndũ marĩa marĩhanĩka, ona tũtiũĩ nĩ marĩkũ me mbere, ona tũtiũĩ ma corona no gũka mokire na makiumĩra. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ tũthaithe Ngai na tũhoe Ngai na twĩtĩkie Ngai eke maũndũ manene, tondũ nĩ mwĩhokeku. Ndathoma kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, tondũ ũndũ ũcio nĩguo thĩinĩ wa Zakaria, Zakaria chapter 2. verse 5. Ũndũ ũcio tu noguo ndĩrahoya, tondũ ndĩronaga kĩndũ kĩu kĩragerera rĩera-inĩ, nĩ kĩrahanaga tarĩ kũharũrũka, no nĩ o ũrĩa parachute wona ikĩharũrũka ciauma ndege-inĩ ciroka ciikũrũkĩte, rĩu kĩu kĩraikũrũkaga ũguo, na gĩaikũrũka kĩrokaga kĩgereirie ũguo rĩera-inĩ na gĩtironekana. Koguo Akenya, kĩeha gĩakwa kĩrarĩ rĩrĩ, Akenya matiraigua na matirakĩona, no rĩu marona o mũndũ akua, arũmwo agakua, arũmwo agakua. Ndĩrauga Kenya tondũ nĩ ndĩronire ndĩrarĩ na Kenya, tondũ nĩ ndĩramenyaga andũ kadhaa arĩa mararũmagwo, ũyũ akarũmwo agathiĩ, ũyũ akarũmwo agathiĩ, ũyũ akarũmwo agathiĩ. Koguo Ngai agĩtũteithie nĩgetha tũrũgame ithenya-inĩ rĩa gũthaitha Ngai na rĩa kũhoya Ngai. Niĩ kiugo kĩu ndĩrahoire na Zakaria chapter 2 verse 5. Zakaria chapter 2 verses 5. Kiugo gĩkĩ kĩroiga, tondũ Jehova ekuuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ngatuĩka rũirigo rwa mwaki, ndĩrĩrigicĩrie na ndũrie riri wakwa gatagatĩ-inĩ karĩo. Ngai witũ arotũteithia. Ĩraiga, ningĩ ndĩratira maitho ndĩrona mũndũ ũgwĩte rũrigi rwa gũthima naruo na guoko gwake. Jimmy, usituandikie, ni kusoma tu. Ndĩrakĩmũria atĩ wathiĩ kũ? Nake aranjokeria atĩ ndathiĩ gũthima Jerusalem nyone ũrĩa wariĩ warĩo ũigana na ũraihu warĩo. Na atĩrĩrĩ, mũraika ũcio ũraranagĩria nake aroranagĩria nake aroimagara, haragĩcoka haroimagara mũraika ũngĩ aramũthagania, arakĩmwĩra atĩrĩ, hanyũka ũkarĩrie mwanake ũcio mwĩre atĩrĩ, Jerusalemu guothe kũrĩtũũragwo o ta mĩciĩ ĩtarĩ mĩirige, nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ akuo magakorwo maingĩhĩte, ona ng'ombe ikaingĩha kuo. Agĩkĩrwo atĩ tondũ Jehova ekuuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ngatuĩka rũirigo rwa mwaki na ndĩrĩrigicagĩrie na ndũrie riri wakwa gatagatĩ-inĩ karĩo. Nĩ itũũra rĩu rĩa Jerusalem. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndĩrahoire ndĩera Ngai, Ngai, tondũ tũtiũĩ nĩkĩ kĩ mbere itũ, mũthamaki mwene hinya wothe, ũirigĩre, tuĩka rũirigo rwitũ. Ndĩrarũgamire na Zakaria chapter 2 verse 5. Tuĩka rũirigo rwitũ rwa mwaki wa Roho Mũtheru na ũreke riri waku, tondũ nĩ kĩndũ gĩtangĩhota kũgirĩrĩka, nĩ kĩndũ gĩtangĩhota kũnyitĩka, nĩ kĩndũ gĩtangĩhoteka kuonekana, na nĩ kĩndũ kĩrathiaga very fast. Kĩarũma ũyũ, ũyũ akiuga athirire, gĩgakorwo nĩ kĩrathiaga ihenya mũno. No rĩu thĩna wakwa ũrarĩ tũtirona, ndĩigua kĩhana atĩ tũtirona nĩ kĩndũ kĩu kĩroka gĩgĩtũrũmaga ũguo. Ngai, ndahoya na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, tũrĩ a Kenya ũtũrekere mehia na mawaganu maitũ, tũrĩ kanitha waku thĩinĩ wa thĩ yothe, ndahera mehia na mawaganu maitũ. Ngai, ndũgatũrekererie mũthiro-inĩ, ũtũiguĩre tha na ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na ũtũteithie gũgwĩtigĩra. Ndahoya ũharũrũkie rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na ũtũkunĩke na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ũreke riri waku na guoko gwaku ũtwarane hamwe na ithuĩ. Mũrĩithi mwega, Psalms 23, tũrĩithie, tũgitĩre na ũtũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, amen. Ngai nĩ egwĩka wega. Ndinamenya ũndũ ũcio ndakĩwaria nĩkĩ, na ndigwĩbangĩte gũkĩwaria. Koguo nĩ wega kũhoya na kwĩirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, tondũ tũtiũĩ nĩkĩ kĩ mbere, ona tũtiũĩ nĩkĩ kĩroka, na tũtiũĩ, tũtingĩhota gũkũrana ona kana kũmenya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, narĩo itũũra rĩothe rĩgĩkĩiyũrwo ironjo, nao marĩkia gĩthome ya Jimmy, narĩo itũũra rĩothe rĩgĩkĩiyũra ironjo, nao marĩkia kũnyita Gaio na Arisitariko, andũ a Makedonia arĩa mathiaga rũgendo na Paulo. Koguo kũrĩ andũ manyitirwo, mũndũ gwĩtwo Arisitariko na mũndũ gwĩtwo Gaio, makĩnyitwo Gaio na mũndũ gwĩtwo Arisitariko. Nĩ manyitwo tondũ nĩo mathiaga rũgendo, makĩrũrũngana magĩtonya nyũmba ĩrĩa yonganagio yonganagwo nĩ ũndũ wa mĩago, marĩ na ngoro oro ĩmwe. Koguo rĩ, maingĩrire nyũmba ĩrĩa yonganagwo ya mĩago. Nyũmba ya mĩago nĩ iria tũmĩtaga nĩ irabu, nĩ kĩrabu kũndũ kũrĩa gũthiagwo mũgithi, nyĩmbo itarĩ cia kũgoca Ngai na itarĩ na Ngai, arĩa mathiaga kũina marĩ njaga. Koguo manyitire mũndũ gwĩtwo Gaio na mũndũ gwĩtwo Aristariko, makĩmũtonyia, makĩmatonyia, makĩrũrũngana magĩtonya nyũmba ĩrĩa yonganagwo nĩ ũndũ wa mĩago marĩ na ngoro oro ĩmwe. Na rĩrĩ, Paulo endaga gũtonya harĩ kĩrĩndĩ kĩu, arutwo ake makĩmũgiria. Nĩendaga gũtonya ĩ tondũ none Aristariko nĩ athiĩ na Gaio nĩ athiĩ, koguo magĩtonya nyũmba ĩyo yarĩ ya mĩago. Na nĩkĩo tũrĩagirie gũtonyaga nyũmba-inĩ, tũgirĩtio nginya kũrũgamaga kana kũinaga nyĩmbo cia magongona mangĩ cia ngai ingĩ, tũrĩagirie tondũ ngwĩraga ona ũkĩingĩra twĩragwo atĩ magĩtonya mũrango-inĩ megũtonya na mĩcuba ĩrĩ ĩrĩ, koguo ũgũtonya na mũcuba waku ĩrĩ ngai ngai cia kũngĩ, tũrĩagirie ũhoro wacio. Ngai arenda tũikare ũrĩa Ngai endete na tũtwarane na Ngai. Koguo ithuĩ tũtigũthiĩ gũtũgĩria ngai cia mĩhianano. Koguo tũrĩ agirie gũtonyaga kana gũikaraga maruga-inĩ na nyũmba-inĩ cia maruga marĩa matarĩ ma kũgocithia Ngai. Koguo ti gũtinda ũkĩũria atĩ andũ mekuga atĩa, ndĩrenda gũtwarana andũ, wachana watu. Na rĩkorwo twahota gũthikũria andũ arĩa makuire, ũmorie nĩ igana makuire marĩ gatũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No mũthĩ ũyũ andũ arĩa matwaranaga no gũtirĩ mũndũ ũcugulikaga, hawashughuliki. Koguo matonyire nyũmba ya mĩago, na nyũmba ĩyo ya mĩago nĩyo yatonyirio Samson, atonyirio nĩ Afilisti. Nyũmba ya mĩago kũrĩa mathiaga nĩyo yarĩ ya mĩago, yarĩ ya gĩtheko, ku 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 ku, mathiaga gũthekio nĩ macomedian, ku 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 ku, magatheka magathira. Koguo kũu na mũndũ atonyagio warĩkia kũhihwo, no nĩ ũrĩa ndĩrahiha magagũ spin ũguo, warĩkia gũthira kĩroho nĩguo tonyagio. Tũgĩrĩagirie gũtonyaga nginya nyũmba-inĩ icio. Koguo Paulo nĩ endaga gũtonya kũu nyũmba-inĩ ĩyo, tondũ rĩu mũndũ gwĩtwo Aristariko na mũndũ gwĩtwo Gaio nĩ matonya kuo na nĩ mathiĩ. Arutwo a Paulo arĩa arĩ nao 12 makĩmũgiria. Akĩndatwonekaga ningĩ andũ amwe athani bũrũri wa Asia, tondũ marĩ ũrata nake, makĩrekania kũrĩ we makĩmũthaitha atĩ ndakae gweta gũtonya nyũmba ĩyo ya mĩago. Makĩmũgiria. Tareke tũrĩkie nginya 34, ta twĩkĩre thĩinĩ wa verse 32 nĩgetha tũitũrĩkĩtie. Na rĩrĩ, andũ amwe nĩ managĩrĩra makiuga ũũ na angĩ ũũ nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ arĩa monganĩte maronjaga, na arĩa angĩ ao matioĩ kĩrĩa gĩatũmĩte mongane. Yani maugagĩrĩra koka nĩcio nyũmba icio atĩ no nyende gũtonya nyũmba-inĩ imwe irĩ thĩ, nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ Mungu, mũkenerere mũkũngũĩre, muoye moko igũrũ na mũngenerere, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Koguo 33 kaiga na rĩrĩ, Alekisadero akĩrutwo thĩinĩ wa kĩrĩndĩ kĩu, akĩrũgamio mbere yakĩo nĩ Ayahudi. Nake Alekisadero akĩgeria gũkiria andũ na guoko, ameraga kirai kirai, lakini yarĩ nyũmba ya mĩago, akĩendaga kwĩyarĩrĩria kũrĩ kĩrĩndĩ. Thĩinĩ wa 34 endaga kwĩyarĩrĩria kũrĩ kĩrĩndĩ kĩu. Maandĩko makauga no rĩrĩ, mamenyire atĩ nĩ Mũyahudi othe makĩanĩrĩra na mũgambo oro rĩmwe oro ũmwe ihinda o ta rĩa thaa 2, makiugaga atĩrĩ 2 hours, makiuga Aritemi wa Efeso nĩwe mũnene. Ũguo nĩguo managĩrĩra. Alekisadiro akĩgeria kũmakiria. Akĩmera kirai kirai kirai. Makĩmenya Alekasadiro nĩ Mũyahudi, mũndũ mwĩtigĩri Ngai. Makiuga Aritemi wa Efeso nĩwe mũnene witũ. Nĩkĩo waigua tũrĩagirie kũrũrũngana na mũingĩ tũgeke ũru. Ndũkanarũrũngane na mũingĩ tondũ nĩ ũrona nĩ aingĩ atĩ ngũthiĩ no na mwena ũrĩa marĩ aingĩ. Kaba mangĩikara, kaba ũngĩgĩa na gwĩtigĩra Ngai na kwenda Ngai. Koguo rĩ, Paulo nĩ endaga kũingĩra nyũmba-inĩ ĩyo nĩ tondũ nĩ onaga mũndũ gwĩtwo Aristariko, nĩkĩ kĩratũma cita Aristariko na Gaio nĩ maingĩrio thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya mĩago. Nyũmba ya mwago gũtirĩ ũndũ gũtekagĩrwo, kũinagwo kũrĩ njaga, andũ wĩra wao nĩ kũnyua, andũ wĩra wao nĩ ũmaraya, ũmaraya ũrĩa ũthiaga na mbere kũu nĩ mũingĩ mũno. Ũguo Ngai witũ arotũteithie, na nĩkuo kũrĩ inegene, na nĩkĩo ũrona ona ihinda rĩa corona andũ nĩ marakirĩte, gũtiragaga kĩ andũ arĩa mekũnegena ahunjia ashirika, no andũ arĩa mararonjaga mũno nĩ andũ a irabu tondũ nĩ moĩ. Koguo rĩ, Paulo Alikasadero akĩrũgama akĩmera ndamũthaitha, makiuga aca. Arite, na ũrĩa ũrambĩrĩirie campaign ĩno nĩ mũndũ wĩtwo Demeterio. Demeterio nĩwe ũrambĩrĩirie tondũ nĩwe wacongaga. Ũcio nĩ ekĩte art and craft mũno. Nĩwe wacongaga manyamũ maya ma ngai cia mĩhianano cia Aritemi. Koguo akĩona wĩra nĩ ũrathiĩ thĩ. Maandĩko matwĩria tionagĩra bamĩrĩ yake gĩa kũrĩa noguo. Na nĩkĩo ngwĩraga hoera nginya mũthuri waku. Wona irio ciaigĩrĩrwo metha-inĩ, wona ngima, akĩingĩra nyũmba na shopping, hoyaga Ngai ndagakorwo nĩ shopping ya ũmaraya. Tiga gũkenagĩra, tiga kũigua ai rathimwo nĩ Ngai mwendwa wakwa kana bae kana sweetheart. No ĩraga Ngai irio ici nĩ ndacitherithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, ngatigithũkania irio ici. Rĩngĩ ndũĩ kũrĩa mbeca icio cikumĩte, tondũ kwaya gũkorwo acongaga nĩ Aritemi, acongaga ngai cia mĩhianano, ndũĩ kana nĩ kũiya iyaga, ndũĩ kana nĩwe wathagwo akerwo thiĩ ũtwĩtĩre ng'ania, ng'ania koragwo ti mũragani, nowe arĩhagwo thiĩ ũtwĩtĩre ng'ania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Ta mũirĩtu ũngĩ ona nĩ atatũ ndathire ngĩmakora Eldoret, twathomaga nao Mwĩruti Primary, ngĩmakora taũni, ngĩthiĩ gũtonya matatũ njoke na gũkũ na njoke Nairobi rĩ, ngĩkĩmakora. Ndamakora rĩ, ngĩciria niĩ nĩ gũthiĩ marathiĩ, ngĩkena mũno, mĩaka igana niĩ ndĩ mwaria mũno, rĩu kwanza hĩndĩ ĩyo makanjĩta karĩtwa karĩa ndetagwo nakũu. Ingĩcemania mũndũ anjĩte karĩtwa kau, ona ngwĩtuĩte ndimũĩ, ndĩmũthekagia mũno ngamenya ũyũ anjũĩ biũ. Koguo ngĩkĩmakenera niĩ ngĩciria ngũthiĩ tũrathiĩ Eldoret, tũroka Nairobi. Twaikara rĩ, ngona nĩ macuka, ngona nĩ macuka. Nĩguo ndatigire ndaigĩrĩra kĩkoi gĩakwa gĩtĩ-inĩ, ngiuma nja. Ndauma nja nĩguo ndamoririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mume? Rĩu niĩ ngĩgĩciria atĩ rĩngĩ kwaya gũkorwo nĩ nĩ andũ mwathomaga nao nĩ makorwo nĩ gathĩna. Ngĩthiĩ ngĩkĩmoria atĩ nĩkĩ gĩatũma mume ngari, mwamiuma nĩkĩ? Agĩtwĩra aca ithuĩ twĩ wĩra. Ngĩmũria wĩra atĩa? Nĩ kũihũria tũihũragia, tũkaga tũkahũra seti. Ngari yaihũra tũgacuka, tũgathiĩ ngari-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, rĩu twerekeire gũthiĩ ĩrĩa. Ngĩmwĩra haiya, koguo mũrutaga wĩra wa kũhenia andũ, ngari ĩna andũ na ndĩrĩ na andũ, ĩhĩ ĩtagwo seti. Ngĩmwĩra ti gũthiĩ ũra, ndũrĩ mũthii wa rũgendo, no nĩ watonya ngari ũkonekana ta ũrathiĩ na ti gũthiĩ ũrathiĩ. Akĩnjĩra ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga, ĩtagwo kũhũra seti. Nĩguo ndakĩmeraga ngamera, tũkĩaria mũno hau, ngĩmera wĩra ũcio mũraruta nĩ wa waganu. Ona matũmire ndikathi na ngari ya mbere na ya kerĩ, ngiuga njikĩrio ngari ya gatatũ nĩgetha ndige ndamaiguithia. Ngĩmwĩra ũyũ nĩ wĩra wa maheni na ndũrĩ hingo ũkamũteithia. Ngai nĩ athurĩte mũndũ ũraruta wĩra na ungumania. Maya nĩ maheni, tondũ mũraikara thĩ kũhũra seti na ti gũthiĩ mũrathiĩ, mũhenagia andũ a Ngai nĩ gũthiĩ atĩ ngari ĩna andũ no ndĩrĩ na andũ. Ngĩmwĩra ko ũtangĩthiĩ ũgũre ngacibũ wendagie gũkũ, ko ũtangĩthiĩ ũgũre maĩ wendagie gũkũ na mĩgate na indo iria ingĩ. Koguo kũrĩ mawĩra mamwe marutagwo nĩ ta atumia ũyũ twamonaga na iveti, atĩ ũkona ithuĩ tondũ waririkana ũndũ ũcio nĩ wĩrĩga Kũhithũrio yarĩ exposure njũru mũno ĩyo. Koguo makĩkorwo exposed nĩ TV o ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, atĩ atumia ũrĩa moimaga mathiĩ wĩra, ithe tiguo tuonagio na haha River, nyũmba ĩmwe ĩ hau atĩ nĩ ya ma sex worker, na ndũngiuga ũgazumĩrwo mũtumia ũkerwo ũyũ ahiũhĩte ũguo, kona mũtumia nĩ mũkũrũ we niĩ ũkanyona hiũkĩte ũguo, ũgeciria atĩ ĩ mũtumia nĩ wĩra, atĩ othe mathiaga wĩra ũcio, atĩ na nĩ kũĩkaine na nĩ Kenya na mũndũ ona ndoĩ. Koguo rĩ, mwana ũcio, mũtumia ũcio gũcoka inũke hwainĩ oke ahiũhĩte, etio, "Mami, rehe mbeca cia cukari," ndarĩ ũndũ ũngĩ, tondũ nĩonekanire akuĩte gĩbeti wega ahiũhĩte ũguo, noneke mũthaka mũno ena gĩbeti kĩu agĩthiĩ, no akĩthiĩ kũgũra cukari, ekũgũra cukari wa ũmaraya, ekũgũra cukari ũtarĩ cukari wa waganu. Koguo nĩ wega tũhoyagĩre ona aciari arĩa marehagĩrwo nĩ ciana ciao, tondũ kwaya gũkorwo mwana ũcio arakũrehera wĩra ũrĩa ũtarĩ mwega, mwana ũcio arakũrehera indo agũrire na kĩgongona gĩtarĩ kĩega, nawe ũgakenera, "Nĩ wega mũrũ wakwa, nĩ wega mwarĩ wakwa." Kwaya gũkorwo nĩ arutaga wĩra mawĩra ma ũragani na ndũĩ. Koguo Paulo nĩ endaga kũingĩra, akĩgirio nĩ arutwo ake, tondũ andũ aya nĩ marũrũngana magĩtia ngai ya mĩhianano. Noguo noguo kwerekeire, nĩkĩo ũrona thaa ici andũ marokĩra makoiga tũrenda ngai ĩtagwo gayism, no story ici cia Aefeso, tũrenda ngai cia gayism. Ithuĩ tũtikwenda ngai, tũrenda gayism, gays moke makanengerwo kĩgongona kĩa, tũrenda rights citũ, ona ithuĩ twĩ gay tũrenda rights citũ. Makarega Jesu, makahĩmbĩria kĩgongona kĩa gayism. Airĩtu no makauga nĩ rights citũ, tũrenda kĩgongona kĩa malesbian, magoka marenda kĩgongona gĩa kĩ lesbianism, magoka rĩu marenda gĩkorwo kĩ legalize kĩgongona gĩkĩ kĩa homosexuality. Ma ũguo nĩguo ũrona andũ makĩrũrũngana, rights citũ, rights citũ barabara, nĩ tũthiĩi, tũrenda rights citũ na ithuĩ nĩ tũnengerwo kĩgongona gĩkĩ, nĩ gĩko, nĩ kĩama, nĩ kĩega ĩrĩrĩrĩrĩ. Ũguo ũguo ũrona andũ makĩrũrũngana haha, Dameterio amatongoretie, na nĩkĩo ũrona ona TV itiraigua thoni kũiga andũ, ũkona andũ mokĩra rũcinĩ makaiga atĩa, nĩ yani twĩ mahinda-inĩ ma mũthia, ũkona andũ mauga rwĩmbo rũu rwa national anthem nĩ rũrutwo, ũhoro wa Mungu, ati Mungu nguvu yetu, hapana. Ona ithuĩ na nĩ magokĩra ma atheist na nĩ ahoya caitani, nĩ a Illuminati, nĩ a madevil worship, makarũmwo, tũtirenda rwĩmbo ruo ruothe rwĩna Ngai, ithuĩ tũrenda gũikara ũguo, ithuĩ tũtiũĩ Ngai. Nĩkĩo ũrona andũ mararũgama, clip igakorwo nĩ iracerio mũno, clip irorũrio na Jesu ũcio nĩ ohete andũ, Jesu ti mwega, au andũ othe makarũrũngana. Nĩ ihinda rĩrĩ, lakini kama we ni Paulo, simama, hamna haja ya kubishana nao. Ha we wika tahe tuhe mandĩko kĩrĩa gĩtũmaga wĩtĩkie Ngai, ta tuhe gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wĩcirie atĩ nĩ kũrĩ na maica mangĩ thutha wa mũndũ gũkua. Mũndũ akua, maica nĩ mathira. Kũrĩ andũ makoragwo andũ marenda yani mbishano, nĩ kĩama kĩa Demeterio kĩrĩ kuo thaa ici. Andũ marokĩra makauga gũtirĩ kĩrĩ makanitha, gũtirĩ andũ nĩ matige gũthiaga makanitha. Nĩkĩo ũrona andũ, mũndũ araikara akauga, "Niĩ nĩ ndaiga a Jesu thĩ, ndathiĩ kũingĩra kĩama-inĩ kĩa Gĩkũyũ kĩu twĩtĩkĩtie gũtirĩ Ngai, gũtirĩ Jesu, Jesu ti mũrũ wa Ngai, tũtiĩtĩkĩtie Jesu." Makahĩmbĩria morutani marĩa matarĩ ma ndũire, morutani ma maheni andũ maraiga nje. Ũguo nĩguo Dameterio moigire, tũtirenda Jesu ũcio ũkuĩte na akariũka, ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũrenda, tũrenda Aritemi nĩwe mũnene witũ. Koguo ũguo nĩguo kũrĩ hadharani. Gũtarĩ andũ maretigĩra, gũtarĩ andũ marona na huyu anatuambiaje, Rachel anasemaje, ama kana gũtirĩ mũndũ ũretigĩra, matiretigĩra. Nĩkĩo ũrona mararũrũngũ twĩrĩga gũthiĩ na haha Kasarani, harĩa Roysambu, ti Kasarani, Roysambu. Hau Roysambu rĩ, nĩ twagerire barabara nene mũno tũgĩthiĩ Roysambu. Twaumire o gũkũ ngĩra Pastor Monica, niĩ njagire tha, ndĩraigua ngĩrwo thiĩ Roysambu. Twatua gũthiĩ Roysambu gũkinya harĩa Gĩthũrai gĩa 45 tumĩte na Membli, taumĩte wabici. Tũikũrũka ũguo rĩ, ngĩmwĩra, niĩ rĩu ndiũĩ tũcocoro tũingĩ ngĩgera. Rĩu koguo rĩ, na nĩ ndarĩkĩre bara-inĩ rĩ, ũndũ ũcio ũkĩhĩngĩca. Rĩu twakora hau hena jam, ngĩmũria tũgwĩka atĩa rĩu. Na no nginya tũthiĩ Roysambu, tondũ nĩ ndĩraiguithĩka tũthiĩ Roysambu. Na twaumaga gũkũ thaa cigana? Kwarĩ kĩndũ ngwĩciria thaa 9. Twathiĩ nĩ twageririe gũkĩhepahepa ũguo tũkĩgerera Gĩthũrai hau rungu. Tũgĩthiĩ gũkinya nyingĩ harĩa Roysambu tũgĩkora hanyitanĩte mũno. Tũkĩona, tũkĩrwo atĩrĩ, tũkĩona matatũ ciragerera igũrũ. Tũkĩrwo haha rĩ, nĩ hekire accident harĩa ĩ, tũtingĩhota gũkĩra. Tũkĩrana atĩrĩrĩ, nĩ tũgerere gũkũ ĩ. Rĩu tũkĩamua tũgerere highway, tũthiĩ twĩkĩre, tũ turn around harĩa ũguo, ĩtagwo atĩa? Harĩa Mountain Mall, hau Garden City hau. Ngĩmera tũgarũrũkĩre hau. Ngĩmwĩra tũgarũrũkĩre hau twambate. Gũka nyingĩ gũkinya haha ũguo Mountain Mall nyingĩ tũgĩkora hanyitanĩte. Nyingĩ tũkĩrwo anga ndiũĩ harĩa ũguo, no akĩona ndiũĩ harĩa nĩkĩ hekire, hatirathiĩka naho. Tũgĩikara tũkĩgeria ngari itirathiĩ. Tũgĩciria tũcoke ya Marũrũi. No nĩ ndagĩka no irathiĩ. Gũcoka nyingĩ ya Marũrũi tũgĩthiĩ gũikũrũkĩra ũguo, nyingĩ tũgĩthiĩ gũtonyana na harĩa rĩ. To niĩ nderagwo o thiĩ Roysambu rĩ, tũgĩkora nyingĩ hena naho hanyitanĩte kũnyitana. Nyingĩ tũgĩciria nyingĩ tũgerere ĩngĩ. Tũkĩgerera ũguo tũgĩthiĩ tũikũrũkĩte ũguo na kũndũ gwĩtagwo atĩa, na TRM ũguo gũikũrũka nĩgetha tũgĩcoka ũguo. Tũgĩka rĩu tũkĩgonya. Nĩ twathire rũgendo rũnene mũno tũngĩgakinya harĩa nderĩtwo tũthiĩ. Na nĩ juzi rĩrĩa twathire rĩ, ndiĩraga mũrata mwende kĩrĩa kĩratũma thiĩ naku, no kũmwĩra ndĩramwĩra ndĩigua ta ndatũmwo tungata na hau Roysambu hau. Tũgĩgĩthiĩ tũgĩikũrũka. Rĩu tũingĩrire na ya Roysambu gũkĩingĩra gwĩtagwo atĩa, watigana na ĩyo ya gũikũrũka na Zimmerman ũkaingĩra na ĩno the first kĩrĩa branch karĩa mũndũ aingĩraga nako. Ngĩ keep left ngĩingĩra nako. Gũthiĩ thiĩ hanini nĩguo ndakorire arũme atandatũ mekĩrĩte skirt, gũkũ kũngĩ matirĩ kĩndũ, na nĩ aya makuoya icoka mekĩrĩte skirt. Mathiaga makĩ neanaga tũratathi ũguo makuĩte kabuku ndikandĩkĩrĩ nako haha, na gabuku kau nĩgacokire kũnginyĩrĩra. Rĩu makuĩte gabuku ta gaka, rĩu ndonaga o mũndũ akuĩte gabuku karĩ size ĩno, kanyamũ kau kao kaigana o size ĩno. Rĩu matinagia ũguo makanenge, marutaga ũguo mũndũ akanengera mũndũ tũkandi tũu. So nĩguo ndaiguithĩkire ngũgũtũmaga haha, ngĩra Pastor Monica, ngĩmwĩra ndahitha muoyo wakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndiendete gũthiĩ ũtungata hakwa ngĩtwarithia ngari, nũĩ moimĩrĩra kana nũĩ moritũ ũrĩa mangĩkorwo na ũrĩa mangĩhana. Rĩu hau nyingĩ rĩu nĩndatwambire gũthĩnĩka mũno, gũthĩnĩka tũkĩaga parking, tũkĩaga parking, tũkĩaga parking, ĩkĩaga na ĩkĩaga. Rĩu ngĩamua kũmĩtiga, ngĩmenya mũrĩithi mwega nĩwe ũrĩithagia. Ngĩamua kũmĩtiga o harĩa ndamĩtigire, nyambe thiĩ ndĩkanie na ũtungata. Koguo rĩrĩa twathire tũkĩmahetũka kũndũ kũraihu mũno, tũgĩthiĩ kũiga ngari kũraihu mũno nĩgetha tũcoke thutha. Tũgĩcoka thutha. Rĩu koguo nĩguo ngwaragia atĩrĩrĩ, ndikwenda kwaria maũndũ ma kĩrĩa ũguo. Ithuĩ twacoka thutha twacokire ũtungata, ngĩmwĩra haha nĩho nderwo nyambĩrĩrie haha. Nao Twacemania nao to marĩ mwena ũyũ ũngĩ na niĩ rĩu tũkĩambata ũguo rĩ, ndamahĩtũkire harĩa ndaiguithĩkire ngũgũtũmaga haha. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩrambwo kĩa gayism, haha nĩho ngũgũtũmaga. Koguo ndathire kũndũ kũraihu ingĩkaiga ngari o kũu, rĩu ingĩgaikũrũka nĩ mwakĩona ingĩke ingĩgathiĩ thiĩ ũguo nginya njoke thutha. Koguo twacoka thutha nĩguo twagĩũkire tũgĩtungata ũrĩa Ngai endaga tũtungate, na Ngai nĩ mwega tondũ nĩarekire kuma harĩa twakĩigire ngari nĩ ithuĩ tuokire tũgĩtungataga ũrĩa Ngai ũrĩa mũgambo wa twĩraga tũtungate, tũgĩũka tũtungataga ũguo. Koguo kuma harĩa twatigire nao nĩho twamakorire marũgamĩte na ithuĩ tũgĩthiĩ, na Ngai ndarekire makĩria. Nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, o marĩ mission-inĩ yao, na kakandi kau gacokire kũnginyĩrĩra. Twacokire kwarĩ mũthenya wa Saturday, na ndacokire gũkinyĩrwo nĩ gakandi kau after 2 weeks nĩguo gokire mũciari agĩũka nako Gĩthũrai 44. Oka nako Gĩthũrai 44 hĩndĩ ĩno twacutaga rwĩmbo rũrũ rwa mũthenya ũyũ nĩ gĩathĩ kĩa Mwathani Sunday ĩyo, nĩguo mũciari ũmwe anengerire gakandi kau, akĩnjĩra kandi gaka karanengerirwo mwana wakwa. O ũguo mekĩrĩte tũthikati tũu, tondũ nĩndonirie arũme acio, nĩguo ndamonire gakandi-inĩ, nĩguo ona kanengerirwo mũrata mwende, akiuga atĩ arenda tũhoere mwana wake ndakaingĩre kĩgongona-inĩ kĩa gayism. Rĩu Ngai akĩrekaga tũkandi tũrĩa twendete gũtuoya rĩ, ndiatuoire, na twakinya hau matiaheanire rĩngĩ, no gũtonya matonyire ngari ona matiathire na mbere, magĩcoka na thutha. Tũkĩhana andũ matiamenyire, no niĩ ndamenyire nĩ kũrũa tũrarũa nao, tondũ marĩ mwena ũcio na ndarĩ mwena ũyũ, koguo twarũaga ũguo. Koguo ũrĩa wothe mareka na niĩ harĩ o ũrĩa Ngai akĩndeithagia. Rĩu nĩguo gakandi kau gatũkinyĩrĩire. Koguo nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩarekagio? Nĩ kĩgongona andũ mendaga kana andũ maingĩragio kana kĩgo ũrĩa igũrũ nĩ rĩũĩ, Ngai mũtũra muoyo nĩ oĩ. Koguo nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Demeterio wĩra wake nĩ gũthiĩ akĩonagia ciana citũ atĩrĩrĩ, mũtibatiĩ kũhikania, ũbatiĩ gũkorwo ũgĩetha mũndũrũme mwenzako, ũyũ nĩwe mũthuri waku, mũtumia waku, ũyũ nĩwe mũthuri waku, nake mũirĩtu akerwo atĩa, nĩgetha maigie ũhoro wa kũhika na kũhikania thĩ wa Ngai mũtũra muoyo, mekĩre magongona mangĩ matabatiĩ. Koguo na ithuĩ nĩ tũbatiĩ kũrũgama ithenya-inĩ rĩa gũthaithana na rĩa kũhoya na gũikaraga twĩiguĩte na kũharagania. Rĩrĩa twathire thuru gakandi kau twagathoma, nĩguo nderire bishop ithe ndirakwĩrire nĩ ndĩrarĩ ũtungata harĩa Roysambu, none ũrĩa wothe aya nĩo twakorire na aya nĩo tuonire, na kuma hĩndĩ ĩyo matiakĩrire hau rĩngĩ, na ndingĩmenya ona kũrĩa mathire gakari kau, tondũ ndatigĩrire matonya gakari ũguo ithuĩ tũkĩrĩkia kũhoya rĩ, tũtiakoririe andũ. Koguo nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, kanitha wa Ngai, tũhoe mũno, tũthaithe Ngai, tondũ nĩ ihinda ũgwati, andũ matiretigĩra nĩ moimĩte nja. Ndiũĩ kana andũ arĩa mamonaga hau nĩ mamenyaga aya nĩ kĩgongona kĩa gayism, nĩ kũhunjia marahunjia ũhoro wa gayism, nĩ kĩgongona kĩu moka kũhanda kana moka gũgĩkĩra hinya. Koguo nĩ ihinda andũ mataretigĩra, marahũkĩte nĩgetha ũyũ eke ũyũ, ũyũ eke ũyũ, ũyũ eke ũyũ, matiretigĩra. Na sisi ni wakati wetu wa kusimama imara, wa kusimama kwenye pengo, kũrũgama na Ngai witũ, tusibishane nao. Aca acio na tũtieranĩirie, lakini marũgamire magĩtũrora twĩna mũrata mwende na ithuĩ tũkĩ arabu rĩu kwarĩ bani, tondũ mũrata twĩna mũrata mwende na tũtieranĩte, ekĩrĩte nguo ya white, ngekĩra nguo ya white, koguo na arĩa rĩ none ithuĩ twĩkĩrĩte nguo cihanaine, nao arĩa nao rĩ mena tũthikati twao tũhanaine, koguo o nĩ maramenya nĩ harĩ ũndũ ũrĩa tũreka na ithuĩ nĩ tũramenya harĩ ũndũ ũrĩa marĩ. Rĩu andũ marigagwo nĩkĩ kĩratũma andũ aya mang'ethanĩire, o andũ me mwena wao mwena wao. Koguo nĩ ithuĩ nĩ tũrũgame ithenya-inĩ rĩa kũregana, rĩa kũharagania na rĩa kũhurunja magongona mothe ma ndaimono matome na maharagane. Koguo Demeterio enja akiuga ndaramaka, ikio nona andũ acio no mathi maheo coverage njega mũno nĩ media house, maheo coverage njega mũno. No no ũtinde wĩ hau ũkĩhu nĩgetha andũ makinyĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ũgũthogoreka kana ũgũkorwo thogore sacrifice ĩgĩkorwo ĩ nene mũno. Koguo nĩ tũrũgame ithenya-inĩ kanitha wa Ngai nĩgetha ti tũthicane na andũ, aca. Ona ithuĩ tũtiaririe, ona tũtiaugire na tũtiahoyaga tukauga "Au, au, au, au." Ithuĩ twarũgamĩte o ũguo harĩa twerirwo rũgamai haha, ngĩra Pastor Mwende nĩtũrũgame, twerwo tũrũgame haha, tũgĩkira oro ũguo ithuĩ tũmeroreire, tũkauga ciugo iria tũrerwo tuge. Koguo rĩ, through gũkira na kũrorana, o nĩ mamenyire ithuĩ nĩtũramenya he wĩra ũrĩa mararuta, o nĩ maramenya. Koguo Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Koguo Demeterio e wĩra, na muoroto wa Demeterio nĩ ambararie kĩgongona kĩa Aritemi, kĩgongona kĩa gayism, kĩgongona kĩa tukiuge kĩa homosexuality, kĩgongona kĩa immorality, kĩgongona kĩa prostitution, kĩgongona gĩtarĩ kĩega, kĩgongona ndaretigĩra magongona-inĩ macio mothe ndaretigĩra. Rĩu o andũ mararũgama na kĩao, o kĩao kĩao, o mũndũ kĩao kĩao. Koguo wahenio ũrũmĩrĩre Agĩkũyũ, ũthiĩ ũkarutĩrwo magongona mao, ũige Jesũ thĩ, umagare ũthiĩ. Njugaga itua nĩ rĩa mũndũ, na mũndũ nĩ mũndũ mũgima. Koguo ndĩna right ya gwĩthurĩra kĩrĩa ndĩrenda na kĩrĩa itarenda. Nĩ njũĩ Ngai, nĩ njũĩ Jesũ, ona no njũĩ Roho Mũtheru na ngamũkũrana, na nĩ njũĩ njĩra ĩrĩa anjĩraga gerera. Nĩ njũĩ ikinya rĩa Jesũ Kristo rĩtihanaine na ikinya rĩrĩa Aritemi, rĩtikahanaine na ikinya rĩa ago na aragũri. Ikinya rĩa Jesũ nĩ ndĩrĩũĩ. Nĩ njũĩ mũgambo wake na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake. Nĩ njũĩ mũgambo wa Ngai wakwa, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ ndĩũĩ. Nĩ njũĩ mĩarĩrio ya Ngai wakwa. Koguo ndirabatara confusion ĩyo yothe ya gũikĩrio maroho macio ma kwaga kwĩmenya kana gwĩtaũkĩrwo kana memory yakwa ĩteo kana gĩtaranio njage atĩ gũtuĩke gĩtaranio gĩakwa nĩ gĩakua kana memory yakwa nĩ yakua. Aca, Ngai ndangereka. Koguo ni wakati wa kusimama. Ukona mũndũ arauga niĩ ngwenda kũiya, kaba njie mũcara ndigane na Jesũ. Ũguo nĩguo andũ makaba njũragane ndigane na Jesũ. O ũguo tu. Koguo Kristo arotũteithia nĩgetha twende Ngai na twathĩkĩre Ngai. Koguo ũguo nĩguo moigire tũrenda Demeterio. Nĩ thaa cigana Jimmy Kiongo? Tũtikae gũkĩria ndagĩka citũ. Makiuga tũrenda Demeterio, magĩkĩrĩrwo makĩneo Demeterio, makĩrũrũngana magĩthiĩ nĩgetha andũ manengerwo kĩndũ gĩgwĩtwo Aritemi, ngai yao ya mĩhianano. Koguo hivyo simama imara, na rĩrĩa rĩothe ũmenye wĩ gatagatĩ-inĩ, nĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie 19, wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ rĩrĩa ũragerio ũkerwo, rĩrĩa rĩothe wetĩkĩra ũndũ wothe mũru, ũmenye warũrũngana wahana Demeterio, wauga niĩ ndikwenda ũthingu, ngwenda waganu. Ti tondũ nĩ werirwo nĩ mũndũ akũhe ngiri ũkamũnengera mwĩrĩ waku, atĩ tondũ nĩ werirwo nĩ mũndũ 500, ona kaba ciana irarĩre. Niĩ njugaga ndikuga ũrĩa atumia a Gĩkũyũ moigaga atĩ no njĩke ũndũ wothe ciana ciakwa irie na inyuĩ. Niĩ nĩ njugaga ndingĩka, reke mararĩre ngorwo mũtumia wa mbere. Gũtuĩkaga thĩinĩ wa thĩ he mũtumia ciana ciake ciakuire nĩ ng'aragu na ngona muoyo, no ndingĩka ũndũ o wothe ciana ciakwa irie na inyuĩ, aca. Na ngacoka ngarũgama na ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩroiga atĩ nayo mbeũ ya mũndũ wa Ngai, Daudi akĩmĩrutĩra wĩra thĩinĩ wa Psalms 37 atĩ ndarĩ ona eti ndarĩ ona kuma ũnini wake nginya ũkũrũ-inĩ wake ndarĩ ona mũndũ wa Ngai atiganire, na ndarĩ ona akiuga thĩinĩ wa 37 atĩ mbeũ ya mũndũ wa Ngai ĩgĩthiĩ ĩkĩhoyaga gĩa kũrĩa, ndarĩ areka. Koguo ũndũ ũcio ngamenya ndarũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, njarĩrĩrie kiugo gĩkĩ nakĩo nĩ gĩkũnjarĩrĩria gwakwa mũciĩ. Ngai ndakareka kwerekerio kamera cia ng'aragu, kwerekerio kamera cia thĩna, Ngai ndakareka. Akoiga nake nĩ rĩũrĩro rĩa mũndũ ũrĩa mũthingu, na agacoka auge mũndũ ũcio ũtuĩte matua ma kũmwĩtigĩra na gwĩkaga ũndũ ũrĩa wothe Ngai arenda, ti ũrĩa mũndũ arenda, ũrĩa Ngai, Ngai mũtũra muoyo ũrĩa Ngai arenda, ahingagie kĩrĩra kĩa Ngai, watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo, ekage maũndũ marĩa mothe irĩra cia Ngai agacirũmagĩrĩra. Nake akĩrwo nake ũndũ wothe arĩhutagia na moko make nĩ ũrĩgacagĩra. Amen. Koguo gũtirĩ we angĩkorwo nĩ rĩrĩro rĩa mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ, tũrie ũthingu na ũtheru. To mũhaka tũike ũndũ ũrĩa wothe tũreka, bamĩrĩ citũ cikare wega, bamĩrĩ citũ irie, bamĩrĩ citũ inyue. Tũtigũtuĩka atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ kĩihũri kĩao, kana ithuĩ twatuĩkire twĩ TV nao nĩo matũnyitĩte o ta remote control, menda gĩa kũrĩa nĩ ithuĩ rĩu tũthiage kwagana. Nĩ mararĩre, nĩ matindĩre. Rĩrĩa tũtoĩ Acts chapter 17 verse 30, tũtiroragio. Rĩu nĩ menyete ũhoro wa Ngai na nĩ menyete ma. Rĩu ndingĩco, rĩu nĩ gwathwo, ngwathwo nĩ watho njikare ũrĩa Ngai endete. Koguo Dameterio ũguo nĩguo mekire. Ke tũrore thĩinĩ wa verses 35. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, rĩrĩa karani wa kĩama gĩa itũũra rĩu akirĩrĩirie andũ acio monganĩte akiuga atĩrĩ, akiririe andũ acio monganĩte akiuga atĩrĩ, andũ aya a Efeso, nĩguo aramera, karani wa itũũra rĩu agĩkĩrora ũguo akĩona andũ aya nao nĩ moka mũno. Ai, akiuga andũ aya nao mena mĩtugo mĩũru. Akĩmakiria akiuga nĩ mũndũ ũrĩkũ, erarera andũ a Efeso, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũtakĩũĩ atĩ itũũra rĩrĩ rĩa Efeso nĩrĩo rĩene hekarũ ĩtũragwo nĩ ngai ĩrĩa nene ĩtagwo Aritemi. Nĩguo amoririe, inyuĩ andũ aya a Efeso, nĩ mũndũ ũrĩkũ to itũũra rĩrĩ inene rĩa Efeso rĩtũragwo nĩ ngai ĩrĩa nene, ngai ĩrĩa ĩtagwo Aritemi, ona atĩ nĩrĩo itũũra rĩene mũhianano ũrĩa wagũire thĩ umĩte igũrũ. Ta twehererie ĩyo ĩngĩ black ĩyo ya time nĩgetha tũthome atĩ ona atĩ nĩrĩo rĩene mũhianano ũrĩa wagũire thĩ umĩte igũrũ. Ndikana nĩ ũranyita, ta reke tũthomerwo ĩrĩ yothe atĩ mũhianano ũrĩa wagũire thĩ umĩte igũrũ. Aha, ta reke tũthome ĩrĩ yothe nĩgetha ũigue atĩ ũrĩa marerwo. Na rĩrĩ, rĩrĩa karani, twetereire Jimmy atwĩkire njokere, karani wa kĩama kĩu gĩa itũũra rĩu akirĩrĩirie andũ acio monganĩte akiuga atĩ andũ aya a Efeso, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũtakĩũĩ atĩ itũũra rĩrĩ rĩa Efeso nĩrĩo rĩene hekarũ ĩrĩa ĩtũragwo nĩ ngai ĩrĩa nene ĩtagwo Aritemi. Ona atĩ nĩrĩo rĩene mũhianano ũrĩa wagũire thĩ umĩte igũrũ. Reke tũrore mũhianano ũcio nĩ ũrĩkũ, tondũ ũcio kuona atĩ maũndũ macio matingĩkararĩka, nĩ kwagĩrĩire mũkĩre na mũtige gwĩka ũndũ na kĩhiko, mũtige gwĩka ũndũ na kĩhiko, atĩ mũtingĩkarĩrĩka, nĩ kwagĩrĩire mũkĩre na mũtige gwĩka ũndũ na kĩhiko. Tũrore hau hangĩ, nĩ ũndũ rĩ, mũrehete andũ aya haha no ti kũiya maiyĩte indo cia hekarũ ona makaruma ngai ĩyo itũ. Rĩu ararĩrĩria ngai ĩyo na Arisitariko. Nĩ ũndũ rĩ, atĩ mamarehire hau, mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa, karani wa kĩama nĩwe ũramera andũ aya mwamarehe haha, tondũ nĩwe wakĩandĩkaga maũndũ. Ti kũiya andũ aya maiyĩte ngai, ngai itũ ti njie, andũ aya matirumĩte ngai itũ ĩno ya Aritemi, andũ aya matiyĩte indo cia hekarũ. 37 ĩkoiga atĩ nĩ ũndũ rĩ, ayo nĩ twathoma twĩ thĩinĩ wa verse 38. Hakĩrĩ ũguo rĩ, Dameterio ona acio angĩ marutaga wĩra nake mangĩkorwo marĩ na ũndũ mekwenda gũthitangĩra mũndũ ona ũrĩkũ, mĩthenya ya gũthitangwo ĩrĩ ho, onao aciri marĩ ho, nĩ magĩthitangane. Nĩ ũigua ũrĩa mera Dameterio, angĩkorwo nĩ marĩ na ũndũ wa gũthitangĩra andũ aya, mũthenya wa thitango wĩho, mĩthenya ĩrĩa andũ mabatiĩ gũtwara atĩ ĩhĩ, ndoka ndĩke ziara ngui, ndoka kuga atĩ nĩ mũndĩritũ nĩ aranjĩkire ũũ. Mĩthenya ĩyo ya kwĩrwo ũhoro mathaa, ta rĩu gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ mathaa macio ma wabici. Mathaa marĩa ũbatiĩ gũtwara cira waku, mabatiĩ ũthiĩ kuona mũthee wa mĩta, acibũ waku, arĩa matũkuhĩrĩirie. No ti mathaa mothe atĩ wĩcirie thaa 8 cia ũtukũ ndathi kuona cibũ. Aca, cibũ onake ndangĩkũhingũrĩra nyũmba angĩmenya wĩ mũkora. Koguo Demeterio nĩ amera. Mũndũ gwĩtwo Karani wa Karĩmi nĩ amera wega. Mũndũ na amera atĩrĩrĩ, Demeterio, angĩkorwo mũrĩ na ũndũ wa gũthitĩra andũ aya Gaio na Aristariko na kina Paulo, angĩkorwo mũrĩ na ũndũ wa kũmathitangĩra, mũthenya wa thitango ũkĩrĩ ho. Andũ aya matirumĩte ngai yanyu ya Artemi, matiyĩte kĩndũ hekarũ-inĩ, mũramathita nĩkĩ? No mũngĩkĩenda ũndũ ũngĩ-rĩ, nĩ ũgathondekerwo kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩa ndũire. Angĩkorwo mũrĩ ũndũ ũngĩ mũrenda wa gũthitangĩra andũ aya, ĩ makorwo nĩ mendaga gwĩkĩra gatangari katiba-inĩ yao, nĩ mũkamathitangĩra. 40 ĩkaiga atĩrĩrĩ, amu ti itherũ tũrĩ ũgwati-inĩ wa gũthitangĩrwo ngũĩ ĩno ya ũmũthĩ, nĩ ũndũ ndirĩ na gĩtũmi, naho ha ũhoro wayo tũtirĩhota kuonania kĩrĩa gĩtũmĩte andũ marũrũngane ũguo. Thĩinĩ wa verse 41. Koguo no igua nĩ amera wega Karani wa Karĩmi, na arĩkia kwaria ũguo akĩra andũ acio monganĩte maharagane na mathiĩ. Haraganai na mũthiĩ. Akĩrwo andũ aya mangiuga nĩ gũtũthita, no matũthite nĩ tondũ wa gũkorwo tũmarũgamĩtie kana me gũkũ, tondũ tũtirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmathita. Kĩmera inyuĩ haraganai. Karani wa Karĩmi, akarani wa kĩama gĩa itũra rĩu rĩa Aefeso, akiuga ngai itũ ya Artemi ti nũme, matiyĩte indo cia hekarũ, matirĩ ũndũ mũru mamwĩkĩte inyuĩ andũ a Efeso, itũra rĩrĩ nene. Kĩrĩa kĩratũma mũmeke ũguo nĩkĩ? Kĩrwo haraganai na thiĩi. Ũguo nĩguo maharaganire na magĩtuĩka andũ a gũthiĩ na mĩena ĩtiganĩte na Paulo. Nĩ tũkaigua mũthenya wa rũciũ ngũĩ ĩyo yathira-rĩ, Pau ti mũthenya wa rũciũ, nĩ Jumatatũ. Mũthenya wa rũciũ tũgathikĩria kawerũ ka hiũ njũgĩ ka nĩ mũndĩritũ. Kuma hau tũkaigua atĩrĩrĩ, tũkamenya ngũĩ ĩyo yathirĩire kũ, magatwara kũ. Demeterio agatwara ũhoro kũ, nĩ egũthitanga rĩngĩ Gaio na mũndũ ũgwĩtwo Aristariko na Paulo na andũ aya marĩ na Paulo aya mahunjagia kiugo kĩa Ngai, atũmwo 10 nake erĩ. Nĩ tũkarora mũthenya wa rũciũ. Koguo winikire na ugo na igoti-inĩ rĩtithiagwo Monday to weekend. Weekend ũngĩthiĩ rĩtithiagwo, nĩ ũmenyaga o wega. Koguo citiarĩ thikũ, ngwĩciria ciarĩ thikũ cia weekend, itiarĩ thikũ cia gũthitana igoti-inĩ. Ngai aragĩrĩria andũ ake ũguo nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe thĩinĩ wa Deuteronomy 28, nĩ ngacihurunja na njĩra 7. Igoka njĩra ĩmwe igũkĩrĩre we ũguo ciokĩrĩire Paulo, ciokĩrĩire Gaio, Aristariko, Demeterio atongoretie akĩmokĩrĩra, Ngai akĩmahurunja na njĩra 7. Gatagatĩ-inĩ ka mbara ciothe tũngĩkorwo tũkĩgerera, Ngai witũ tũhotanĩre, Ngai witũ tũrũĩrĩre na tũhithe nĩ tondũ nĩ mwega. Nĩndacokia ngatho. Twambe tũikĩrie hanini arĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka inya mĩrongo ĩtano na igĩrĩ, ndigĩtie ndagĩka 8 cihande thaa 3, nĩgetha ndacokereria tũingĩre thĩinĩ wa tirĩrĩri bũrũri. Mũthenya wa Jumatatũ Ngai anginyanĩria na he hinya tũgatonya thĩinĩ wa atũmwo 20. Mwaki ayure jaba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Imaramari Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikahingũrĩrwo Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ Nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Haleluya mwathani Jesu Kristo arogocwo na bario nĩ ndakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩanĩra kiugo kĩa Jehova Ngai mũtũra muoyo. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Television thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Niĩ njĩtagwo Rachel Wakuria kana Reverend Rachel Wakuria na tũrĩnyitanagĩra nawe kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa inya cia rũcinĩ kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday. Ngai witũ akũrathime ũgĩtua matua matũtungate Jehova Ngai na tũmathie kiugo kĩa Ngai no thingu na ũtheru. Rathimwo nĩ Ngai na Ngai witũ akuonekanĩre. Na nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ live Theophilus TV ĩrĩkoragwo ĩrĩ live gwĩtũkĩra mwena wa YouTube channel na YouTube channel yakwa ĩtagwo Rev Rachel Wakuria na Facebook ĩtagwo Rachel Wakuria. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ manene. Hallelujah. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwana yake ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki kende kahithahithe hau ũguo ĩ. Ah, mũtikae kuona mũtikae kuga atĩ nĩ mũkwendaga gũtonya hau kũngeithia wabici thaa iria ndĩranyua kanyamũ. Amen. Ngai to mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria kana RK, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa kwaranĩria. Ithe witũ aromũrũĩrĩra, amũhithe na amuonekanĩre. Icio ngũhũta ndakĩhũta tene mũno. Tũrore kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ. Tũratigĩire ũhoro wa Ehudu, nĩ mauma ũhoro-inĩ wa Demeterio, twatigĩrĩra Paulo, tũkaingĩra mũtari thĩinĩ wa chapter 20, tũmenye ngũĩ ĩyo yathira ĩrĩa yatongoretio nĩ Demeterio rĩ. Ithuĩ tũtianona bũrũri-inĩ witũ wa Kenya Demeterio arahũka ena ngũĩ yake, ũyũ Demeterio ũngĩ akarahũka ena ngũĩ yake, Demeterio ũyũ ũngĩ nake akarahũka, o mũndũ akarahũka na ngũĩ ciake ciake. Nĩ tũkarora mũthenya wa sun, mũthenya wa Monday, twakinyanĩrio nĩ Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũrore tuone atĩrĩrĩ, hihi rĩ nake Demeterio rĩ nĩ aninire ngũĩ na mũndũ wĩtwo Paulo, na waigua Ngai akiuga atĩ ndarĩ hingo angĩreka ũthingu gũkĩrĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa mwaganu, atĩ ũhihinywo mũndũ mwaganu ndangĩ gũkĩrĩra, nĩ okagĩrĩra ũthingu, mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ amũkagĩrĩra, lakini Ngai ndangĩtĩkĩra amũninũkĩrĩrie. Ngai witũ ndangĩtĩkĩra. Ngai nĩ mwega. Winikile nĩ aranjũria nĩkĩ ndahitha. Ngai hau ndĩmwĩhithĩte, mwahota gũka na no ime blate kũraihu muge mũkwendaga kuona kũrĩa TV ĩkoragwo. Haya, Maciciko nĩ aranjĩra twĩ thĩinĩ wa Judges chapter 3, harĩa tũraingĩra thĩinĩ wa verse 24, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, Ehudu tũratigĩrĩire nĩ athiĩ kwĩra mũthamaki ũhoro, mũthamaki ũgwĩtwo Egiloni, mũthamaki wa Moabi, na nĩ aramũtwarire igoti, na tũrona mũndũ ategagwo na kĩrĩa endete. Watinda ũkĩra andũ, ng'ania wĩ ngoro-inĩ yakwa, ng'ania nguonaga ngakena, lakini wapi. Tũrona twĩmenyagĩrĩre gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũratwarana nao, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa atwĩ nao, tũmemenyagĩrĩre. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene. Koguo twĩ thĩinĩ wa tirĩrĩri bũrũri 3 mũhari wa 24. Reke tũheo rwĩmbo rũrĩa Ngai we wĩ Ngai, nĩgetha andũ makorwo maguũria thĩinĩ wa Judges chapter 3 verse 24. Hau niho tũratigĩire nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, na nĩ ngwendaga gũcokia ciũria cigana ona twarĩkia verses icio, nĩ ngwendaga tũrĩkie ciũria cigana. Reke twambe tũcoke gwĩ producer wakwa atũhe rwĩmbo rũu nĩgetha njoke njokererie. Ngĩtuĩka mũtongoria, ngĩruta Isiraeli Misiri. Ngai wewe mwĩyoneri, Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, ngĩkena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, ngĩkena igakinyanĩra. Ngai ithe tiwe wonire Esau mena Jakubu, na tondũ wewe mwĩyoneri ũkĩrorera Jakubu, ũgĩkenio nĩ Jakubu, ũkĩmwenda na ngoro yaku, ũkĩmũcenjeria rĩtwa. Ngai wewe mwĩyoneri, Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, ngĩkena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, ngĩkena igakinyanĩra. Wĩ Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, amu nĩwe watuonire. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno na ritho rĩa Ngai. Waigua Isaia, nabii Isaia akiuga atĩ ritho rĩa Ngai rĩtirĩ njereri, ona moko make ti makuhĩ. Makwa nĩ makuhĩ, ta rĩu ndingĩhota gũkinyĩra kamera ĩrĩa, ona ndingĩhota kuoya kĩndũ harĩa ũguo no njũkĩrire, we ndokĩraga. Koguo ũguo nĩguo atarĩ thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo Ngai wewe Ngai, thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri chapter 3 verse 24. Kiugo gĩkaiga atĩrĩ, na rĩrĩ, rĩu twĩ harĩa Ehudu atiga oraga mũthamaki arathire kũ? Jimmy twĩke of 24 ndio tuone. Mwĩyoneri wĩyonagĩra, ngĩkena igakinyanĩra. Haya, na rĩrĩ, arĩkia kuma nja, ndungata cia Egiloni igĩcoka kuo igĩgĩkora mĩrango ya nyũmba ĩyo ĩrĩ mĩhinge. Koguo atigire acokie mũrango. Nĩoraga Egiloni, no nĩatiga acokie mĩrango. Koguo ndungata cia Egiloni mũthamaki wa Moabi itiarĩ na ruhusa ya gũtonya thĩinĩ cihingũre, igĩkiuga atĩ ti itherũ hihi nĩ gwĩteithia areteithia e kanyũmba-inĩ gake ka ihinda hĩndĩ ya riũa. Makiuga rĩngĩ kwaya gũkorwo rĩrĩ no nĩ nyũmba-inĩ kũrĩa igũrũ, makiuga hĩ kwaya gũkorwo nĩ gwĩteithia areteithia na kũu tũnyũmba-inĩ tũu twake twa hĩndĩ ya riũa, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aumĩraga gũthiĩ gũgĩota riũa, tondũ mũndũ nĩ arĩ mathaa macio ma gũkiumĩra gũthiĩ guota riũa nĩgetha ũgakĩamũkĩra ka vitamin D hau wega kahora. Igĩkiuga atĩrĩ, ti itherũ nĩ areteithia, reke tũkĩmweterere. Koguo matiahingũrire mũrango mathi mamuone. Nake Ehudu agĩkorwo hĩndĩ ĩyo mara kwagĩa na delayment ũguo, Ehudu agĩkorwo nĩ akinya merĩ matatũ nĩethiĩra, lakini mission nĩ atiga amĩrĩkĩrĩria ũrĩa endaga kana ũrĩa athugundĩte gũkorwo agĩka. Maandĩko makaiga atĩ nacio igĩgĩikara cietereire nginya ikĩaga kũmaka, nake agĩkĩaga kũhingũra mĩrango ya nyũmba ĩyo. Magĩikara metereire makĩrigwo atĩ ĩ nake mũthee ũyũ nĩkĩ agire kũhingũra mũrango, na ĩndĩ akwĩrire mũthamaki, mũthamaki ndehingũragĩra mũrango ha kana ha. Wĩra wa mũthamaki nĩ kũhingũrĩrwo na gwakĩrorwo wega. Tondũ ũcio igĩkĩoya kĩhingũri ikĩmĩhingũra, na atĩrĩrĩ, igĩkĩona mwathi wacio agwĩte thĩ arĩ mũkuũ. Ikĩmaka. Moya kĩhingũri gĩngĩ cabi makĩhingũra, makĩmaka kuona mwathi wao akomete thĩ. Nake Ehudu agĩkorwo eyũrĩire hĩndĩ ĩyo ciaikarĩte cietereire, akĩhĩtũka handũ hau harĩa harĩa hau harĩ mĩhianano, agĩkinya mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ yaho, agĩkĩũrĩra Seira. Koguo Ehudu nĩ atiga ũraga Egiloni mũthamaki wa Moabi, nĩ atiga nĩ amũraga, agacoka we agethiĩra. Hĩndĩ ĩyo no menya gũtigacokia mũrango ka nĩ ũrĩa wonaga andũ matigaga moraga, nawe akahinga mũrango, akahinga mũrango na makaima na magathiĩ, agĩtiga ahinga mũrango. Koguo andũ maraikara magĩciragia atĩ rĩngĩ kwa gũkorwo nĩ arĩhire lodging, na magakorwo magĩciĩ kana e gwake, magacoka gũcitũkĩra nyũmba mũndũ akuĩrĩire kũu tene. Koguo rĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ akinya kuo rĩ, agĩkĩhuhĩra coro kũu bũrũri ũcio wa irĩma nyingĩ o Efiraimu. Koguo nĩ amenya ndatiga ndoraga mũthamaki ũgwĩtwo Egiloni mũthamaki wa Moabi. Agĩthiĩ akĩhuhĩra coro aorĩire Sairu o kũu kwa Moabi. Nĩ ta mũndũ oke ahuhĩre, atige ũraganĩra Mombasa, athiĩ ahuhĩre coro itũra rĩa Mombasa, kana atige ũraganĩra Nairobi athiĩ itũra rĩa Mombasa, itũra rĩrĩa rĩrĩ hinya. Methaga matũra marĩa marĩ hinya, toguo rĩu ũngĩrora bũrũri wa Kenya matũra marĩa marĩ hinya. Athiĩ na kũu acoke hĩndĩ ĩyo atiga onganithia andũ a nĩ oragana, atiga oragana State House, okorwo anyitithania andũ a Mount Kenya, ĩ andũ a Murang'a, andũ a Kiambu, andũ akamenya ndathi na hau, na rĩu nĩ ndĩrenda tũnyitane inyuĩ andũ othe a Mount Kenya nĩ mwaigua. Rĩu koguo we nĩ aramenya atiga oragana na agoka akehitha. Ũthamaki wa thĩ ti hĩndĩ waru monene ma thĩ ti hĩndĩ marutia kũrũĩrĩrwo mbara, ti hĩndĩ andũ marutia mbara za hapa na pale pengine. Watu wameishi na vita, kugombana. Ndũkanorage mũndũ nĩ tondũ wa indo cia thĩ. Niĩ njũra ndigagwo atĩ andũ arĩa moraganaga rĩ, nĩ mamenyaga onao nĩ magakua, tondũ ĩno ĩ thĩ ĩno gũtirĩ kĩndũ gĩaku, thĩ ĩno ndũrĩ indo ciaku. Amu kĩndũ kĩrĩa mũndũ kĩngĩrĩ gĩake ũngĩthiĩa nakĩo, nginya nguo mũndũ akuaga, wakua thaa icio ũtwarwo ũkinyio mocarĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ marute nguo icio, mambe methime cati ĩyo kana nĩ ĩgũkũigana, nĩ ĩkũmaigana, kana gĩthu mũndũ akarwo akona gĩthikati gĩkĩ no kĩigane mami witũ kana mũtumia wakwa, akamũtwarĩra ũgatigwo hau. Koguo gũtirĩ mũndũ ũkua na kĩndũ gĩake. Njuĩrĩ ici itimenyekaga cigathira, ũguo mũndũ agathiĩ agatiga agatuĩka skeleton. Koguo ũguo nĩguo ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ehudu atuĩkire mũnene kana mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Moabi, akĩrũĩrĩra Aisiraeli. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, nacio ciana cia Isiraeli igĩgĩikũrũkania nake ciumĩte bũrũri ũcio wa irĩma nyingĩ, igĩtongorio nĩwe. Ciana cia Isiraeli nĩ ciatongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Ehudu, nĩ mamũtongoria mathiĩte ihenya mũno. Oho, twĩ thĩinĩ wa verse K. Nake agĩciĩra atĩrĩ, nũmĩrĩrai nĩ gũkorwo Jehova nĩarekereirie thũ cianyu cia Amoabi agacineana moko-inĩ manyu. Oho, ĩyo nĩ 28 twathoma. Nacio igĩgĩikũrũka ikĩrũmĩrĩra ikĩmũrũmĩrĩra igĩthiĩ ikĩnyita mariũko ma Jordan marĩa maringĩrĩire bũrũri wa Moabi, nacio itigana kũreka mũndũ ona ũmwe aringe rũĩ. Nĩ ciana cia Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo igĩikũrũka igĩkĩũraga njamba na gũtirĩ hĩndĩ ĩyo igĩ hĩndĩ ĩyo igĩkĩũraga arũme ta ngiri hĩndĩ ĩyo igĩkĩũraga arũme ta 10,000 a Moabi, nao othe maarĩ andũ me hinya na maarĩ njamba, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wahonokirie. Koguo marũgamire rũĩ-inĩ, ũyũ agĩthiĩ akoragwo, makĩũraga arũme acio othe, na andũ acio othe monekaga marĩ njamba. Ĩyo twĩ 20K 20 to verse 30. Ũguo nĩguo Moabi makĩhotirwo nĩ Aisiraeli mũthenya ũcio, naguo bũrũri ũgĩkĩgĩa thayũ ũkĩhorera ihinda rĩa mĩaka 40. Koguo nĩguo bũrũri wagĩire thayũ. Verse 31 ĩkaiga atĩrĩrĩ, nĩyo tũrarĩkĩrĩria nayo. Thĩinĩ wa verse 31, maandĩko ma Ngai mũtũra muo makaiga atĩrĩrĩ, ningĩ thutha wake hagĩkĩgĩa mũndũ ũngĩ wetagwo Shamigari wa Anathu, ũrĩa woragire Afilisti andũ 600 na mũcengi ũrĩa ũtindĩkaga ndegwa. Koguo nĩ mũndũ gwĩtwo Ehudu aikarire na Isiraeli, ere leader wa Isiraeli for 40 years. For 40 years matanagĩa na mũndũ ũngĩ wacokire kwarahũka wetagwo Shamigari. Shamigari wa Anathu. Ũguo nĩguo Aisiraeli mahonokire, kana ma Ngai amateithirie handũ-inĩ ha mũndũ gwĩtwo Ehudu ũrĩa maikarire nake. Na mũndũ aigua rĩu nĩ anoga rĩ, ona ingĩka atĩa haha ũguo ndingĩhota, mwĩrĩ nĩ warega, ndiagĩikara thĩ nani mũno, mwĩrĩ warega nĩ warega gũkorwo gĩikara thĩ, na pulpit yakwa ndikĩũĩ kũrĩa ĩgĩtwarirwo. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru, na ndiũĩ kana mathaa makwa magĩkĩrũgama wondi, ngwĩtigagĩra ndikae kwĩhia ũrĩa njĩhagia, nĩgetha ndikake gũkĩhĩtania na arata akwa gũkũ, ndigwo itarĩ na mũrata. Koguo twathoma kiugo kĩa Ngai gĩakorwo gĩgĩtwĩra maũndũ merĩ matatũ megiĩ kiugo kĩa Jehova Ngai, na kĩa ndathima nawe ngĩhoka nawe no warathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na rĩrĩa kiugo kĩa Ngai gĩakorwo gĩgĩtũririkania ũhoro wa rĩrĩ wa gũkorwo atĩ tũkĩmenya Ehudu ũrĩa oragire mũndũ gwĩtwo Egiloni mũthamaki wa Moabi, ihinda rĩgĩkinya akĩmũraga na rũhiũ rwarĩ rũnore, ethondekithĩirie rũhiũ rwake. Koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩ, Isiraeli maikarire nĩ tondũ wa kwĩhĩria Jehova, nĩ maikarire mĩaka 18 rungu rwa mũthamaki wetagwo Egiloni, na magĩkorwo marĩ na thĩna mũingĩ mũno. Na ũririkane bado no maikarire rungu rwa mũndũ gwĩtwo Kushani Rishathaimu mĩaka 40. Kushani Rishathaimu arĩ mũthamaki wa Mesopotamia. Isiraeli maikarire rungu rwake kwa ihinda rĩa mĩaka 40. Magĩcoka Ngai nyingĩ akĩmarekereria, magĩikara he mũndũ gwĩtwo mũthamaki wa Egiloni wetagwo mũthamaki wa Egiloni wetagwo Egiloni mũthamaki wa Moabi, magĩikara nake ihinda rĩa matukũ mĩaka 18 nĩ maikarire nake. Koguo ngwenda kuga atĩ ngĩaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, thutha wa mĩaka wa Isiraeli gũikara na mũthamaki wa Kushani Rishathaimu mũthamaki wa Mesopotamia, maikarire ihinda-inĩ rĩa ũkombo mĩaka 40. Magĩcoka magĩikara na mũndũ ũgwĩtwo Egiloni mũthamaki wa Moabi ihinda rĩa mĩaka 18. Ngai nĩacokire kũmarahũrĩra Ehudu mũtongoria, ndarĩ mũthamaki ĩndĩ arĩ mũtongoria watongoragia Isiraeli, akĩmarahũrĩra Ehudu ũcio nake Isiraeli kwa ihinda rĩa mĩaka 40 magĩikara mena wĩyathi na magĩikara mena gĩkeno. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria kiugo kĩa Ngai tũkwendaga kwĩruta atĩa? Nĩ kũrĩ ihinda atĩ woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, mũrori wa Isiraeli ndũrĩ waĩtwo nĩ toro, twagũkaĩire ũgĩtũigua, ũgĩgĩtwĩkoro wega, amũkĩra ũgoci witũ. Koguo rĩ, Ngai witũ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku, na nĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo na nĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario. Ngwendaga gũkwĩra atĩa? Ũgwati wa kũriganĩrwo nĩ Ngai. Ũguo ndakwĩra ũhoro wa ona kĩoneki kĩu, Ngai aranjaragĩria nakĩo, nyamũ ĩyo, kĩndũ kĩu kĩrarekirio kuma, kĩrarekio ũguo ndĩrakĩonire kĩ rĩera-inĩ gĩũkĩte ihenya. Kĩu kĩrathiaga gĩkarũma, kĩrarũmaga right hand, kĩarũma mũndũ aracenjagia kambia kũimba ũguo ta kamũbira, agacoka agathiĩ aingĩrĩte. No nĩguo ũrona nguo ĩno, nguo ciratigagwo ihana, okorwo nĩ nguo ĩgũtigwo ĩrũgamĩte ũguo, ngathiĩ mũndũ ciahwererekeire agathiĩ aingĩrĩte na kũrĩa thĩ. Nĩ waganu. Waganu nĩ kĩndũ kĩũru. Isiraeli maikarie rungu rwa Kushani Rishathaimu mĩaka 40, mũthamaki wa Mesopotamia, nĩ kũremera Ngai. Atĩ Isiraeli magĩka maũndũ monagwo marĩ moru nĩ Jehova, Ngai akĩrakara, akĩmarekereria agĩtigana nao. Magĩcoka maikara, magĩkaĩra Ngai. Ngai agĩcoka akĩmatwara o waganu ũtũkĩ, akĩmatwara ihinda rĩa mĩaka 18 kũrĩ mũthamaki wa Kushani Rishathaimu, mũthamaki wetagwo Kushani Rishathaimu, mũthamaki wa Mesopotamia. Magĩcoka Mesopotamia maikarire 40 years. Magĩcoka makĩikara he Giloni mũthamaki wa Moabi mĩaka 18. Ngai akĩmaiguĩra tha. Na nĩkĩo ndakwĩra tũrore Ngai ũyũ aneka thĩinĩ wa Old Testament, Ngai ũyũ ana punish andũ thĩinĩ wa New Testament, Ngai ũyũ nĩ apanishĩte andũ aingĩ tũkĩroragĩra andũ tũĩ marĩ muoyo kana makuire tene, makahũrwo na mahũra ma Jehova Ngai nginya ũmũthĩ ũyũ na tũkamerorera. Koguo nĩkĩo ngwendaga kuga atĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai witũ agũteithie na Ngai andeithie nĩgetha tũgĩe na kwĩrirĩra Ngai, tũgĩe na kwenda Ngai na gwĩtigĩra Ngai. Ngai ũyũ warekereirie Isiraeli mĩaka 40 plus mĩaka 18, ĩyo nĩ mĩaka igana, mĩaka 58 matarĩ mona thayũ, matũrĩte marĩ ngombo. Ngai ũcio arĩ o kuo. Ĩka ũrĩa Ngai arenda, wĩigue Ngai, rũmĩrĩra Ngai, athĩkĩra Ngai, nĩ tondũ nĩ mũtugi, nĩ tondũ nĩ mũtheru. Na waigua nĩ arekagĩrĩria andũ, nĩ amarekagĩrĩria nĩ waganu. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kwendaga tũgĩe na ihinda rĩa mathaithana, tũgĩe na ihinda rĩa mahoya, tũgĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai tũiguĩre tha. Arĩ thaa 3 na ndagĩka 25 ngwenda tũkorwo na ihinda rĩu rĩa gũthaitha Ngai atũririkane, atũrũĩrĩre, atũhithe, atuonekanĩre, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, na nĩgetha twĩke ũndũ wothe ũrĩa tũreka ũkenie Jehova Ngai tu e gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũkorwo nĩ ũndũ ũcio nĩ wa kũmũkenia. Koguo ngwendaga tũgĩe na ihoya, na niĩ na ndigagĩrĩra Jose Gateru nĩ makorwo nĩ megũtũthondekera. Nĩ ndĩrerirĩria nĩgetha tũkoragwo twĩ ngwatanĩro, twĩ gũkũ ũkahoya wĩ hau, ũkarĩ ndĩrerirĩria mũno tũkorwo twĩna ihinda rĩu o ũguo tũgwatanagĩra mũgatũthikĩrĩria. Ona niĩ no nyende gũikara haha tũkakwĩrorera screen-inĩ, ũgatũhunjĩria kiugo kĩa Ngai kana ũgatũthaithanĩra. Koguo ngwendaga tũtonye thĩinĩ wa ihoya, tũgĩe na mahoya ma mathaithana, twĩre Ngai atũiguĩre tha, atũririkane na ndakareke ũru, kĩũru kĩu nyonire kĩrarekio. Ngwĩraga Grace haha tondũ nĩ twaria nake ũndũ ũcio, ndamwĩra nĩ map nyonire gũkũ thĩ, map cia mabũrũri matigane, ngũroragĩra map-inĩ mabũrũri matiganĩte. Rĩu nyamũ ĩyo nyonire yoka ĩthecete bũrũri-inĩ wa Kenya, na kuma hau ona mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie kũrũmwo nĩ nyamũ ĩyo nĩ bishop ndĩmũĩ wa bũrũri wa Kenya, bishop o ũmwe tu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arũmwo nĩguo ambĩrĩrie gũthiĩ. Koguo twĩre nĩ waganu witũ, nĩ mawĩhia maitũ, twĩre Ngai atũririkane na atũiguĩre tha Nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Ndona Winnie Kĩrĩa nĩ arauga ũhoro wa Zoom meeting. Ngai witũ mwega. Esther Wambui kiugo kĩu nĩ kĩa njaka ndĩrĩgĩrĩre, ndĩrĩgĩrĩire kũ atĩ ndĩrĩgĩrĩirie kũmomoka. Ndinanyita ũrĩa kiugo rĩmwe gĩkũ nĩ kĩrehaga thĩna. Koguo rĩ, tũtigane na maũndũ ma waganu. Isiraeli marekerio mĩaka 58 nĩ no tiga nĩ ũkũigua Ngai no ekũmarekereria, nĩ maheo Ehudu no mekwagana. Koguo reke tũheo rwĩmbo, thutha wa rwĩmbo nĩgetha tũkorwo twatonya thĩinĩ wa ihoya, tũtonye ihoya-inĩ rĩa ihera, twĩre Ngai atũrekere, tũrekere, tũrekere. Ndikuga ndĩ mũthingu, ndũkauge wĩ mũthingu, tondũ ngwĩraga Kenya yahutio nĩ twahutio. Ndirĩ gĩkeno ingĩona ndĩrecho ngĩona andũ magĩkua nĩ mawaganu. Ndũrĩ gĩkeno ũngĩona we mwenyewe ũkĩona andũ makĩka mawaganu, kana rĩrĩa andũ maroragwo nĩ Ngai, rĩrĩa mahũra matũrekere Ngai atũrekereria. Koguo Ngai witũ nĩ mwega. Tũgĩe na ihinda rĩu rĩa gũthaithana. Nĩ ngwĩta amwe twĩ nao nĩgetha tũhoe nao, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Koguo reke tũheo rwĩmbo rwa mathaithana, nĩgetha thutha wa rwĩmbo rũu tũheo rwĩmbo wĩ mũtheru, thutha wa rwĩmbo rũu nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ihoya na tũhoe na twĩtĩkie Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene tondũ nĩ mwega. Ngona nĩguo tariĩ. We Ngai gũthera, wĩ mũtheru. We Ngai gũthinga, wĩ mũthingu. We Ngai kwĩhokeka, wĩ mwĩhokeku. Gũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo tariĩ. Gũtirĩ ũkũhana gũthera na gũthinga, kwĩhokeka nawe mũtugi. Oh, Kũgitĩra Ngai nĩũgitagĩra, kũhonania Ngai nĩũhonanagia, kũhonokia Ngai nĩũhonokagia. Ngũtuĩrĩtie ngona nĩguo tariĩ. Ngai we, We Ngai gũthera, wĩ mũtheru. We Ngai gũthinga, wĩ mũthingu. We Ngai kwĩhokeka, wĩ mwĩhokeku. Gũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo tariĩ. Ũguo nĩguo. Ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai, mũthera wĩ mũtheru. We Ngai, mũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, wĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai, mũthera wĩ mũtheru. We Ngai, mũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, wĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa. Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we. Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa. Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we. Kĩrĩkanĩro gĩaku nĩ kĩranjĩra Mathayo 7 njĩta nĩngwĩtĩka. Ninge ninge mũrango nĩũkũhingũra. Wona ndakũmathia mwathi nĩũkuonekana. Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa. Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we. Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa. Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we. Jeremiah ĩrĩa arĩ korokoro. Witũ Arogocwo na mbarario tondũ nĩ mwĩhokeku na tondũ nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũnene nĩ ũretigĩra. Tarora kamera ithuĩ tũrona harĩa nĩ ũrerorerwo thĩ yothe rĩu. Tarora kamera ĩno rĩ, nĩ kamera ĩrĩkũ tũrahũthĩra pro number 2? Haya, tarora kamera ĩyo nĩgetha ũgeithie. Ndamũrehera tũirĩtu haha, niĩ ndĩ wa twana tũingĩ. Kairĩtu gaka getagwo Jane, na Jane nĩ kairĩtu gakwa. Nako gaka getagwo Grace. Grace onake no kairĩtu gakwa othe. Nĩ ciana ciakwa ici ciothe na tũkoragwo nao gũkũ gwa Theophilus TV, na nĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa ihoya rĩa kũhera, kwĩra Ngai atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Koguo tũkwambĩrĩria na Grace arabu tũcoke he Jane. No mbere ndaya, Jane tamba ũgeithie kanitha wa Ngai arabu nĩguo Grace atũgeithie. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV. Rĩtwa njĩtagwo Jane, honokete na ngenda Ngai. Nĩ gũcokia ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũkinyia hau tũkinyĩtie. Tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra. Ithe nduona rĩu, ithe guoya nĩ wathira. Kĩmere me karibu sana. Karibuni sana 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 na Mungu awabariki. Amen. Nĩ kairĩtu gakwa na nĩndĩkendete Jane, na nĩ Ngai nĩ amwĩkĩte wega. Nĩ guoya naguo mũingĩ, no nĩ njũĩ nĩ ahoyagĩra, nĩ tũikaraga nake, tũkoretwo tũgĩikara nake metha-inĩ, ngamwĩra hoya na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũteithia. Grace, geithie kanitha wa Ngai. Mwathani agocwo. Na ũrore kamera. Nĩ ũrahũthĩra o ũrahũthĩra ĩno? Okay, number 3, thank you. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega nĩ honokete. Nĩ Ngai ndĩracokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa kũhe kanya kangĩ na mũthenya ũngĩ mwerũ itarĩ ndawona, nĩgetha tũthathaie na tũkumie rĩtwa rĩake. Mwathani agocwo. Ndĩrenda tũthiĩ mbere ya Ngai na mahoya o harĩa hothe ũrĩ, harĩa ũtũthikĩrĩirie, nĩ tondũ maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũrehenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, tondũ twĩhagia ndagĩka na ithaa hĩndĩ ciothe tũkoragwo tũkĩhia, no tũtũragio nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na nĩ ũndũ wa kũhora. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twanyiha nyarĩrĩ ciaku kĩgongona kĩa ma rũcinĩ rũrũ rwega, Mũrungu wa Isiraeli, tũgĩkwambararia na tũgĩgũtĩa ona tũgĩkumia rĩtwa rĩaku itheru, nĩ tondũ wĩ Ngai Mũrungu wa Isiraeli. Nĩ twagũtĩa na twatĩithia rĩtwa rĩaku itheru Jehova matu-inĩ Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũrarĩirie ndungata na ngombo ya wĩra waku Mũrungu wa Isiraeli Jehova matu-inĩ Ngai, igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya Mũrungu wa Isiraeli Jehova matu-inĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩa na ndatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru Jehova matu-inĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtwendete na wendo wa magegania kĩgongona kĩa ma, na nĩ tondũ ndũngĩenda kuona o ũmwe witũ Mũrungu wa Isiraeli agĩtuĩka wa kũũrĩra kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ Ngai. Rũcinĩ rwega nĩ tũnyiha tũranyiha nyarĩ ciaku kĩgongona kĩa ma, tũkĩhera mawĩhia na mawaganu maitũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ti itherũ nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ Ngai, ona nĩ twĩkĩte maũndũ marĩ magigi mbere ya maitho maku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, no nĩ tondũ ũiyũrĩtwo nĩ tha na wendo na ũtugi kĩgongona kĩa ma, twagũthaitha ũtũiguĩre tha kĩgongona kĩa ma rũcinĩ rwega Jehova matu-inĩ Ngai. Ndũgatũhithĩre ũthiũ waku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Jehova matu-inĩ Ngai, no twagũthaitha ũtũrekere kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ Ngai, marĩa mothe twĩkĩte tũkĩmenyaga na tũtakũmenya kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ Ngai. Twahoya kũrekerwo ona gũtherio nĩwe Mũrungu wa Isiraeli, ũrarutire mũrũguo Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ Ngai, arĩ igongona rĩmwe na rĩa kũigana kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ Ngai. Ndagũthaitha thakame ya Jesu Kristo ĩraitĩra mũtharaba-inĩ kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ Ngai, nĩyo tũrahoya rũcinĩ rwega kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ Ngai, ũitũtherie Mũrungu wa Isiraeli Jehova matu-inĩ Ngai. Baba matu-inĩ ndagũthaitha kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ Ngai, ndũgatũhithĩre ũthiũ waku Mũrungu wa Isiraeli Jehova matu-inĩ Ngai, woi kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũiguĩre tha Jehova matu-inĩ Ngai, tũrekere Mũrungu wa Isiraeli Jehova matu-inĩ Ngai, na nĩ tondũ ũratũra ndwendaga mũndũ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia Mũrungu wa Isiraeli Jehova matu-inĩ Ngai, no wendaga erire mehia make Mũrungu wa Isiraeli Jehova matu-inĩ Ngai. Nĩkĩo ndanyiha nyarĩrĩ ciaku Mũrungu wa Isiraeli Jehova matu-inĩ Ngai, wa mbere nĩ kũrĩa ndĩrahera mehia ma ndungata na ngombe cia wĩra waku Jehova matu-inĩ Ngai, arĩa ũcagũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ Ngai, nĩgetha magũtungatagĩre kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ Ngai, ona marithagie ng'ondu iria wamehokeire Mũrungu wa Isiraeli Jehova matu-inĩ Ngai. Ndakĩmaneana kũrĩ kũrĩa Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai nĩ kũhera ndĩrahera mehia mao mothe kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ Ngai arĩa maumĩte njĩra-inĩ ciaku kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ Ngai macokie njĩra-inĩ ciaku Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai arĩa mairũ maiyũ nĩ mũcukani kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ Ngai woi macokie njĩra-inĩ ciaku Jehova matu-inĩ Ngai githĩ tiwe wacemanirie Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa ma Jehova matu-inĩ Ngai na Saulo mahinda marĩa aranyariraga ndungata ciaku Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai ũramwĩririe ũtheri waku Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai na ũramũcenjeria rĩtwa Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai aratuĩka wa gwĩtwo Paũlo Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai onacio maumĩte njĩra-inĩ ciaku Jehova matu-inĩ Ngai cũthĩrĩria nĩ aku Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai no ĩndĩ Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai Saitani nĩ kwĩhotora ehotorete Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai kũnyarira ndungata ciaku Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai no rũcinĩ rwega Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai ndamakunĩkĩrie na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo na ndamairigĩra na rũgamo waku wa Roho Mũtheru kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai mĩtego yothe marategwo nĩ mũcukani kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai ya kũmaruta wega-inĩ waku Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai woi maririkane kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ja matu-inĩ Ngai ndũkanareke baba matu-inĩ ũmwe wao kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai arĩa wĩtĩte no ũgacagũre marĩ aku Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai mahotomie nĩ mũcukani kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai na nĩ tondũ Saitani arorata mũrũthi kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai agĩcaria wa gũtamburura kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai ndũkarege ndungata ciaku Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai matuĩke gũtunga gũtamburwo nĩ mũcukani kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai no marĩithie no mamenyere kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi rũcinĩ rwega kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai nĩ kũhera ndĩraheria ndĩrahera mehia ma atongoria icio Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai ngahera baba matu-inĩ ma mũtongoria wa bũrũri ja matu-inĩ Ngai ngahera ma mũnini wake Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai ona arĩa marutithanagia wĩra nao Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai ona ma mũkenya wothe wa kawaida Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai marĩ ma mũthuri ma mũtumia kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai ma mwanake ma mũirĩtu Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai ma ciana cia tũhĩĩ ona cia tũirĩtu kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai ona ngĩngecwo kuma kana gũtonya Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai ndagũthaitha tũrekera na tũtherie kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai ndagũthaitha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ matu-inĩ Ngai baba matu-inĩ ndũgatũnine kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai tũiguĩre tha nĩ tondũ tũrĩ ehia Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai na ti-itherũ nĩ tũkũhĩtĩirie Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai no tũkinyĩrie tha ciaku Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai tũrekere no tũtherie kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai woi ndũgatũnine Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai no twagũthaitha tũiguĩre tha kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twagũthaitha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ matu-inĩ Ngai tũririkane Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai tũkinyĩrie wega waku rũcinĩ rwega kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai tũteithie gũikara njĩra-inĩ ciaku Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai na gũikara na ũma na ũthingu Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai nĩ tondũ icio nĩcio ũrabatario nĩcio kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ ndagũtia rũcinĩ rwega Jehova matu-inĩ Ngai na ndatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru Jehova matu-inĩ Ngai na nĩ kwenda-inĩ gwaku no kũmũrũguo tũhoya na tũtegũria rĩtwa rĩaku itheru. Amen. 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 Tigorarĩ mwena wako kendo ĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩahotire tiga ũra njaragĩrio kanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Wow, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Nĩ ngatho rĩu nĩ ihoya twahoerwo nĩ Grace. Ngai akũrathime Grace. Amen. Na gwĩke wega na twana twaku na mũthuri waku. Ngwendaga njĩno tũhoere tũrĩ ihoya-inĩ rĩa kũhera kwĩra Ngai atũiguĩre tha na atũririkane na atwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Ũrĩa Roho Mũtheru egũgũteithia. Amen. Nĩtũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwoka mbere yaku Ngai ihinda na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩ kũnyiha tũnyihĩte tu twĩ magũrũ-inĩ maku Ngai, tũkiuga Ngai wa matu-inĩ nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gũtĩo na kwambarario Mwathani. Nĩkĩo nĩ tũratĩa rĩtwa rĩaku na tũkauga Ngai wĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi Mwathani, wĩ Ngai ũtahotagwo na Ngai ũtũhotanagĩra mbara ciothe na magerio Mwathani. Nĩ tũnyihĩte mũno Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ tũtiagĩrĩire maitho-inĩ maku Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere kwĩra ũtũrekere na ũtũthambie na ũtũtherie Mwathani. Nĩ nyihĩte mũno nĩ tondũ nowe wagĩrĩire mũno Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhiana tawe Mwathani. Nĩ tũrĩ haha tũkĩhera mehia ma bũrũri ũyũ witũ Ngai wa matu-inĩ, ona mehia ma thĩ yothe Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũgĩthiĩ na mbere gũgũthaitha Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrekera nĩ tondũ nĩ ũhotaga Ngai. Ririkana tu aciari aitũ mũthamaki wa Isiraeli, arĩa marĩ ho ona arĩa marĩ ho ihinda na ithaa rĩrĩ Ngai wa Isiraeli, nĩ manakwĩhia maũndũ maingĩ Ngai mũtũra muoyo, manehia maũndũ maingĩ na me magigi Ngai mũtũra muoyo. Nĩ tũrahera mehia macio twĩ mbere yaku Ngai wa Isiraeli, ĩtĩkĩra gũtũrekera tu Ngai wa matu-inĩ, twahera mehia macio tũnyihĩte mũno Ngai mũtũra muoyo, tũgĩthiĩ na mbere gũgũthaitha nĩgetha ũtũrekere Mwathani. Ndahera mehia ma athuri na atumia Mwathani, ona mehia ma anake na airĩtu Ngai wa Isiraeli, nĩmo ndĩrathiĩ na mbere gũgũthaitha ũtũrekere Mwathani. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũhotaga tu Mwathani, tũrekere ona mehia ma hunjia arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya Mwathani. Aingĩ nĩ marathiĩ na njĩra iria itagĩrĩire Ngai wa Isiraeli, angĩ mageka maũndũ me magigi kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, namo maũndũ macio Ngai wa Isiraeli magũkinyĩra Jehova Ngai, ũkaigua ũrakarĩtio nĩ ithuĩ Ngai wa Isiraeli, na nĩkĩo tũragerera maruo na mathĩna Mwathani. Ũndũ ũcio nĩ twahera mũno mũthamaki wa Isiraeli, nĩ twahera mehia ma hunjia tu Jehova Ngai, nĩ twahera mũno mũno Ngai wa Isiraeli, nĩ tũrahera Jehova Ngai, nĩ tũrakũhoya ũthiĩ na mbere gũtũrekera Mwathani, ona mehia ma airĩtu na anake Mwathani, arĩa me bũrũri-inĩ ũyũ witũ Ngai mũtũra muoyo, angĩ moreire ikeno-inĩ cia thĩ Jehova Ngai, ona matiragũtambũra na matirakũmenya Ngai mũtũra muoyo. Nĩ tũrahera mehia macio mothe Ngai wa Isiraeli, marĩa twĩkĩte a gũkwĩhagia ndagĩka na ithaa Mwathani, nĩ twahera mũno Ngai wa Isiraeli. Rekera airĩtu, rekera anake Mwathani, na arĩa matakũĩ magũcokerere Jehova Ngai, ũmamenyithie ũthiũ waku, ũmamenyithie we nĩwe ũ Ngai wa Isiraeli, na nĩgetha magũcokerere nawe ũmahonokie Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai ũhonokanagia Mwathani. Honokia airĩtu, honokia anake Mwathani, ũmakũre maũru-inĩ mothe Ngai wa Isiraeli, ũmakũre mehia-inĩ na mĩnyamarĩko-inĩ Mwathani, nĩgetha magũcokerere nawe ũmeke wega, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi Mwathani. Nĩ twahera mũno Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa ciana iria iteanĩtio Ngai wa matu-inĩ, igatiganĩrio ikaga wa gũcirora Mwathani. Ruo rwa ciana icio rwa gũkinyĩra Jehova Ngai, ũkagĩa na ihinda rĩa gũtuĩka ũru Mwathani. Ũndũ ũcio mehia macio nĩ twahera Mwathani, nĩ twahera Ngai mũtũra muoyo, tũrekere tu Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩwe watũmbire na ũgĩtũiga thĩ ĩno Mwathani, na ugaga muoyo wa mũndũ wĩna bata gũkũ thĩ Mwathani. Ciana nyingĩ nĩ gũteo itetwo Mwathani, mehia makaingĩha mũno Jehova Ngai, nginya gũgakinya ihinda rĩa ciana nginya kuma mũhuro wa riũa, nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ Mwathani. Ciana itarĩ na mahĩtia ikagerera thĩna Mwathani, nĩ twahera mehia macio Jehova Ngai, nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera Baba. Tũrekere Ngai torĩa ũtũraga muoyo, mehia marĩa mehirio tene Mwathani, ona marĩa marehio ndagĩka ĩno Jehova, ũrotuĩka wa gũtũrekera tu Mwathani. Tondũ Ngai wa Isiraeli nĩ ũhotaga Mwathani, tũrekere, tũrekere Jehova, tũrekere Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotaga. Ririkana ona mũthamaki wa bũrũri Mwathani, ona arĩa marũmĩrĩire Ngai mũtũra muoyo, nĩ makwĩhĩtie Ngai wa Isiraeli. Nĩ twahera mehia ma bũrũri ũyũ witũ Ngai, nĩ twahera mehia ma atongoria othe Jehova Ngai, o kũndũ guothe kaunti ciothe Jehova Ngai, nĩ twahera mehia mao mothe Mwathani. Tũnyihĩte mũno tũkĩhoya ũtũrekere Mwathani, tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrekanagĩra Mwathani. Mehia marĩa tũrehia twĩhithĩte Jehova, ũrotuĩka wa gũtũrekera nĩ tondũ nĩ ũrekanagĩra Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, ndakũhoya ũtuĩke wa gũtũrekera Mwathani, tũrekere twĩ ta bũrũri Mwathani, tũrekere twĩ ta itũũra Mwathani, tũrekere twĩ ta anini kana aingĩ Mwathani. Ithuothe nĩ tũrahoya ũtũrekere Mwathani, thiĩ na mbere gũtũtheria na gũtũ Gũtũthambia Mwathani, nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũgĩe na thayũ Jehova, na nĩgetha mĩrimũ ĩkinye na mũico Jehova. Tũrekere nĩgetha ũtũhonie Mwathani. Woi nĩ twahera mũno Mwathani, nĩ tũrenda kũhonio nĩwe Mwathani, nĩ tũrenda bũrũri wĩna thayũ Mwathani, nĩ tũrenda itũra rĩna thayũ Mwathani, nĩ tũrenda mĩciĩ ĩna thayũ Mwathani. Twahera mehia nginya marĩa marekĩrwo mĩciĩ-inĩ itũ Ngai, nĩ tũrahera marĩa tũrekĩra mĩciĩ-inĩ itũ. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrekanagĩra Mwathani. Tũrekere Ngai wa Isiraeli, thiĩ na mbere gũtũthambia na gũtũtheria Ngai, na nĩgetha mĩciĩ itũ ĩrũgame Mwathani, nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũrũgame Mwathani, ona arĩa me nja ya bũrũri Mwathani, nĩ twahera mehia mao Mwathani, marĩa mangĩkorwo makĩhia marĩ na kũu Mwathani, mothe tũtukanĩrie no tũrekere Mwathani. Watũturanĩra hamwe ũtũrekere Jehova Ngai, ũtũrekere ũtũthambie Mwathani. Nĩ twendaga gũikara ta wendi waku Ngai, no ĩndĩ marĩa matũrigicĩirie matirareka. Tũrathiĩ na mbere gũkũhoya ũtũteithie gũikara na njĩra ya ũthingu na ũtheru, nĩgetha Ngai wa matu-inĩ tũgaikara tũrĩ arathime nĩwe Jehova Ngai. Thiĩ na mbere gũtũthambia na gũtũrekera mehia maitũ na waganu witũ Jehova. Weka ũguo Ngai ũtũrathime na ũtwambararie, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi. Nĩ ndagũtĩa mũno Mwathani, ũgĩthiĩ na mbere gũthambia bũrũri ũyũ wa Kenya, ũgĩthiĩ na mbere kũũtheria Mwathani. Ngai ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mwathani. Ririkana mwĩroreri witũ harĩa arĩ Mwathani, othe ũratwĩrorera Ngai wa Isiraeli, onake Mwathani Ngai wa matu-inĩ, othe ũtũthambie twĩ hamwe Mwathani, ũtũrekere mehia maitũ mothe Mwathani, gĩtũmi tũrĩ ehia Ngai wa Isiraeli. Ithuothe Ngai ũtũrekere Mwathani, na wona watũrekera Ngai witũ, ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mwathani. Nĩ ndagũtĩa mũno, nĩ ndakwambararia Ngai, ona nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Nyihĩte mũno Ngai wa matu-inĩ ngĩambarari rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi, na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo ndakũhanda gũcokeria ngatho. Amen. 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 Wow. Hamwe na macio Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Ndahitha Grace na ndahitha Jane na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ndahitha na Hashon, na ndahitha producer wakwa Jimmy Kiongo kana James Kuria, ndamũkunĩka na itu rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndaria thakame ya gatũrũme na mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩao. Ona niĩ ndehitha na ndekunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo hamwe na bamĩrĩ yakwa. Andũ aya ndamakunĩka na itu rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Thengio nĩ kwamũkĩra magongona maitũ ma mathaithana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Tũtanarĩkĩrĩria tũrĩ ona timu yakwa haha, wĩ hau na nĩ ũrenda kũhonoka, cokerwo thutha wakwa uge Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mawĩhia.